mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Kũmũme mũno wakwa nĩ kũmwenda nani ngamũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda ngamũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ũhoro wa muoyo ndithaganagia mũnjĩtĩri muoyo oigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio oigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio na niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ ndaigua coro wa ruo na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona harĩ itarĩ hinya no mwathani Jesũ agwete guoko caitani ndehota no mwathani Jesũ agwete guoko caitani ndehota na niĩ ngakena atĩa ndikamuona Jesũ na ndaigua coro wa ruo na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya arĩa metagĩrĩra mwathani nao ũtagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩmbura hĩmũ mwanya
sauti ya malaika na kerubi Jehova vokengiandika kwera kuwa. Inua mikono yako tunapomsifu Bwana na kumwabudu. Tafuta jambo moja unaweza ambia Bwana ni asante kwa wema wake na fadhili zake. Yeye ni mwema tena ni mtakatifu. Bwana wa majeshi tunakuinua, tunakutukuza. Ni asante ni kwa ajili ya wema wako. Neno lako linatoshana na ni jinsi ulivyo Bwana. Asante kwa sababu ya kutuleta. Tunapokuabudu kubali sifa zetu zikakuwe manukato Bwana Jehova mbele zako. Nasi Bwana ukatuoshe. Tunapokusifu kutafuta uso wako, mioyo yetu na nafsi zetu twaziweka mbele zako. Wewe ambao waweza Bwana, nani kama wewe? Father, we love you. Father, we worship you. We lift up our hands unto you, Lord. Let me quench our thirst this morning in the name of Jesus. Oh, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunakuheshimu Lord. Oh, vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Sema vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wewe. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa
asifiwe. Mwathani agoshwa. Salimieni kwa hewa tafadhali. Happy New Year. Happy New Year. Ni kiumia gya keri kuma ria mwaka wambirie kwa mwaka no mweru. Atutithiete muno na ni nguria githomo itu kimenya wa umuthi twambirie na rwimbo rwiragwo udongorie na ni nguria studio tu rwimbo ru. Jesu bimugeni weroine imuhu gomwene inya gitana gwoko gwaku we mugate wa iguru hunia ngoro yakwa hunia ngoro Kinya di quiero geno noerwa ekworo tike magia akanigia owena nonya foro wa igoro taoria eranire taoria my eyes to the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Let us pray. Mwathani ni tukwenda gucokeria ngatho kiroka mthenya wa umuthi ni tondu Ngai witu ni utuhete mihumu na ni utuotithietie Ngai witu guka nyumba yaku na nigetha tugucokerie ngatho. Kiumia githiete Mwathani ni twakorirwo twane hamwe na ithuĩ na nuko twari hamwe na ithuĩ tugathie mawira maitu na tugacoka Ngai tukaruta mawira maria tuhete na tukona wihokeku waku na rĩu Mwathani tukumenya wa umuthi gikaro giki na nitha tucokerie ngatho ni tondu wa mawiko maku tungĩoya roho waku mutheru wa Ngai yoke na nitha akorwo hamwe na ithuĩ Mwathani tukiambiria service ino Ngai utwane hamwe na ithuĩ utuonekanire gitagati-ini na nginya muico na tũrĩkia maũndũ macio mothe Mwathani no tũrĩgũcokeria ngatho twahoya roho waku mutheru wa Ngai akorwo gikaro giki na Mwathani atuĩke wa gũtongoria na thĩinĩ wa itwa Yesu Kristo Mwathani tũrona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako msalimie, mwambie happy new year. I'm sure you have not seen one of us. Tutionete ithuothe mugeithie umwirere uhekanya nigetha tugoce Ngai ni tondu wa mawiko make mwaka ni twambiririo ro wega. Though we don't know what is holding for us, ni twetikete Ngai hamwe na ithuĩ, and I will ask praise and worship to take us through to this session. Thank you. Haleluya, Bwana asifiwe. Tupige makofi kwa Bwana Yesu tunapoenda kumsifu. Haleluya, haleluya. Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Makofi, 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 makofi kwa Bwana Yesu. Wagereire
tondu ni akoretwo nawe mwaka ucio wathira na mwaka ucio twambiriria noe gukorwo nawe ni tondu wihokeku wake ni wa tene na tene na aria mamwetagirira gutire hindi matuikaga kurwo ni hinya abararia moko maku mwire ni wega ni tondu wihokeku wake niguo gukinyitie haha ona mwaka ucio twambiriirie kuri andu mambirie na thaa ici matire ho abararia moko maku igoro mwire ni wega Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu we wi munene gutiri undu no mwe tungiona itherũ kuona ati ni utukinyitie haha amukira ngumo na ugociriri na gitio ni tondu ni ciaku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ni twakwambararia na ni twagutĩĩa ni twakwĩnyiheria ni tondu wega waku ni utuiganĩte gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe ni wagĩrĩire kwambarario Mwathani ni wagĩrĩire gũtĩĩo ni wagĩrĩire kũnenehio gutiri ũngĩtũngĩrũgamia atĩ nĩgetha gũgĩthimana hinya nake ũrenda kuga we nĩwe Ngai ũrĩa wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwe ũtũkinyĩtie haha Mwathani o rĩrĩa tũrahinyĩrĩrĩkĩte na tũkona kamĩtũrĩre itũ gũkinya mũthia Mwathani nĩ ũrokire na ũgatuĩka wa gũtũnyamarũra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twambararia moko maitũ igũrũ twagĩrĩire nĩ wega tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku bamĩrĩ citũ ciĩ moko-inĩ maku kanitha waku wĩ moko-inĩ maku bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwĩnyihĩria katika jina la Yesu Mwathani nĩ twakwĩnyihĩria nĩ twakũnenehia na tondũ we wĩ mwega amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩĩo nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ririkana mĩciĩ itũ ririkana athuri ririkana atumia ririkana ciana Mwathani ithuothe mwĩhoko witũ wĩ kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku kiugo gĩaku mũthamaki Ngai nĩkĩo gĩtũtũũragia muoyo nĩ twĩrirĩirie gũkũigua Mwathani ngoro citũ Ngai wa mwĩtũ-inĩ nĩ cietereire gũkũigua nĩ tondũ we wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ tondũ we wĩ mwega we wa magegania Ngai ũyũ mũnene we ũkumagio nĩ araika na serafi twagũturĩria ndu Ngai ũyũ we wa magegania Ngai ũyũ mũnene nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi twagũturĩria ndu Ngai ũyũ wĩ wa magegania Ngai ũyũ mũnene nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi twagũturĩria ndu Ngai ũyũ wĩ wa magegania gũkĩra indo ciothe nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona wĩ wa tene we nowe ũkumagio Ngai ũyũ wĩ wa magegania Ngai ũyũ mũnene
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiga ho muoyo Mwathani mahinda-inĩ maya Jehova Ngai, na nĩgetha tũke tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega. Aba mũthingu Ngai wa gatũrũme ka ũthingu Ngai wa Ibrahimu nĩwe tũreta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩciria meciria ma thayũ. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa Mwathani tũgũkomete Jehova Ngai nĩ ũkire Mwathani na watwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na watũringaringa Ngai wa matu-inĩ, na twokĩra Mwathani na tũigua tũrĩ agima thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai. Tũrenda gũgũcokeria ngatho na kũgatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, ona rungu rwa iria Mwathani na kũrĩa guothe Jehova Ngai gwĩkĩrĩtwo ngai cia mĩhianano. Mwathani rĩtwa rĩaku nĩrĩo inene Ngai gatũrũme ka ũthingu, nĩkĩo nĩ tũragũtũgĩria na tũgakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩenda Ngai wa matu-inĩ ũkĩna nĩgetha ũtũcerere Jehova Ngai, nĩgetha Mwathani ũririkane o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩ tũrakũnenehia tũkauga wĩ Ngai wa ngai ciothe, atĩ we nĩwe Ngai wa ngai ciothe Mwathani, atĩ we nĩwe ũhotaga kĩhoti wa mothe. Ngai wa matu-inĩ twathiĩ kwĩ ndwari Mwathani ũretwo Ngai wa kũhonania. Ngai wa matu-inĩ twathiĩ kwa ihiga Mwathani ũgetwo ihiga rĩa gũtũũra muoyo. Jehova Ngai tũngĩkũhanania na kĩ Ngai, no tũkwĩrire nĩ wega Jehova Ngai, no tũrutire ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambararie rĩtwa rĩaku na tuge wĩ Ngai. Nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma mamegania Ngai tũtangĩhota gũtarĩria na tũnua twitũ Mwathani, ona tũngĩikara haha nginya hwaĩ-inĩ Jehova Ngai. Wega waku Mwathani nĩ mũnene Ngai. Twarora wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũrarigwo Ngai kana twĩhokeka tawe. Twarora wendo waku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũrarigwo Ngai kana twakwenda tawe. Woi Mwathani thengio Jehova, thengio Mwathani nĩ tondũ wa riri waku. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũnene waku. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Thengio Baba nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũthirĩte Ngai, nĩ wiki ya kerĩ Mwathani kuma rĩrĩa Ngai wa matu-inĩ twarogire mwaka wa 2022. Jehova Ngai nĩ ũtũranĩte na ithuĩ Mwathani, tũkĩririkana nĩ kũrĩ marogirie mwaka Mwathani na magĩthiĩ, kũrĩ marogirie mwaka na marĩ thibitarĩ, kũrĩ Mwathani monire mũthenya wa mwaka mwerũ na thaa ici matingĩmenya nĩ thikũ cigana thiru, nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ wao Ngai. Woi Jehova Ngai nĩkĩo twagũtĩĩa, nĩkĩo tũkĩrire rũcinĩ tũke tũkwĩra nĩ wega, nĩkĩo tũkĩrire rũcinĩ tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai wa matu-inĩ twaranĩrie nawe na tũkwĩre nĩ wega Jehova Ngai. Hawa mũthingu nĩ tũroka mbere yaku tũkĩhera mehia na mahĩtia maitũ Ngai. Mwathani no ũtũrore ũguo ũrigwo kana nowe watũmbira Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani twĩkĩte me magigi mbere-inĩ yaku, no nĩ tũrenda gũkũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkũhoya ũheri Ngai, tũgĩkũhoya Mwathani ũtũthambie na thakame ya gatũrũme. We nĩwe ũraugire ona mehia mangĩkorwo matunĩhĩte Mwathani twoka harĩ we Mwathani nĩ ũgũtuohera. Twahoya ũtũtherie na nĩgetha twagĩrĩre harĩ we, twahoya ũtũtherie na nĩgetha twagĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũrauga Mwathani ndũraikara nyũmba ĩna nduĩra. Jehova Ngai twahoya gũthera na nĩgetha tũtwarane nawe mwaka ũyũ Ngai. Mehia marĩa tũrekire 2021 nĩmo tũraregana namo matigatume thutha, ona ndũgatũherithie namo Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtweroheria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twahera, nĩ twauga nĩ twahera Ngai, no tuona twĩkĩte maũndũ mega Ngai mbere-inĩ yaku Mwathani, twĩkĩte maũndũ me magigi, no tuone Mwathani tũthiĩte na njĩra iria ciagĩrĩire, no mbere-inĩ yaku Mwathani watũrora ũkona Baba nĩ tũthiĩte kũnene kũrĩa we ũtangĩenda tũthiĩ Mwathani. Twakũhoya tũcokie njĩra-inĩ ciaku Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ũgĩũka kũrathima andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkahĩtũke mũndũ we thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tũrahoera mĩciĩ itũ Ngai, tũkĩririkana Mwathani mĩciĩ itũ family cingĩaga kũrũgama gũtirĩ na bũrũri, mũciĩ ũngĩaga kũrũgama gũtirĩ na kanitha. Woi Mwathani nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩna maithori ma ngoro na ma mĩĩrĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mangĩ nĩ maritũ Mwathani, ta ithuĩ Mwathani twĩna mwĩrĩ na thakame tũkaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Woi Mwathani ndũgĩũke ũtũcerere, we ũtiraga itugĩ cia ngoro Ngai-rĩ, ndũgĩũke ũtire itugĩ citũ Mwathani, nĩgetha rĩrĩa twahotwo-rĩ ũgoka ũgatũnyitĩrĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, ugĩte ndũkareka andũ aku magerere magerio matakahota gũtooria. Woi Mwathani mũtũrĩre nĩ mũritũ, no twakwĩhoka-rĩ ũratwĩra nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani. Jehova Ngai nĩ twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ũkotwarane na ithuĩ, na nĩgetha mĩciĩ ĩtige kũritũha, na nĩgetha ciana itige kũritũha, na nĩgetha athuri matige kũritũha, atumia matige kũritũha, na nĩgetha mũciĩ wayo ũrũgame Mwathani, na nĩgetha kanitha yaku Jehova Ngai ĩrũgame na mana kĩhoto. Yugaga Jehova Ngai nĩ ũtũcereire, na nĩgetha twaruta igongona rĩaku-rĩ tũkaruta igongona rĩna mũtararĩko, ũgagũkinyĩra Mwathani na ũgatuĩka wa gũtũrathima. Thengiũ Jehova Ngai nĩ twanyiha Mwathani, nĩ tondũ mĩciĩ itũ nĩ ĩkũhona, nĩ tondũ wahona Mwathani ona macukuru matigũcinwo nĩ ciana. Mĩciĩ itũ yahona ciana citũ itikũnyua drugs, mĩciĩ itũ yahona ciana citũ itikũrĩra njohi-inĩ, mĩciĩ itũ yahona Mwathani athuri aitũ nĩ magũcoka kanitha, atumia nĩ magũcoka kanitha, na nĩgetha makwambaragie na magũtĩage Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ twakũnengera mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. Tũrauga Jehova Ngai ota ndungata yaku ĩrĩa yoririe kwenda kũgwa moko-inĩ maho. Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathura kũgwa moko-inĩ maku, na makĩria ithuĩ ta family ya Association Mwathani twahoya kũgwa harĩwe Jehova Ngai, nĩgetha wona ũru Mwathani ũgatũthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Mwathani nĩ twaririkana arĩa marwarĩte Ngai, hamwe Mwathani Jehova Ngai tũtimoĩ ona ti aitũ Mwathani, angĩ Mwathani nĩ arĩa twĩtainwo na family citũ, no nĩ tũrenda kũhoya ihoya rĩa wĩtĩkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũkũmacerera na nĩ ũkũmahonia, atĩ Mwathani nĩwe wĩna spare parts ciao Ngai, cia kũrĩa Mwathani matihangĩtio Ngai, cia kũrĩa Mwathani kũratura. O ũguo wambire mũndũ na Ngai wa matu-inĩ, no kĩgagĩthikania mahĩndĩ make, gũtirĩ handũ Mwathani ũtoĩ. Twahoya ũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woi Mwathani nĩ wega, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa, nĩ tondũ nĩ kũrĩ angĩ marũhonete Mwathani, no nĩ magĩte mbirũ cia thibitarĩ Jehova Ngai, makaremwo nĩ kuma Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ mahetwo rũtha na matirĩ na mbeca. No Jehova Ngai nĩ ũrĩa wakorire kĩonjo gĩkĩra betha na thahabu ndũrĩ njaa matirĩ Ngai, no ũgĩmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku okire etware Jehova Ngai. Tũkuga ihoya rĩu rĩahoirwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, atĩ betha na thahabu Mwathani gũtirĩ Ngai cia gũtũma Mwathani mahote kũrĩha thibitarĩ Jehova Ngai, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani tũramenya nĩ makuma, nĩ tondũ Mwathani tũtiũĩ ũrĩa ũgwĩka Jehova Ngai, no nĩ ũkũmohora kĩoho gĩa gũtũra thibitarĩ matarĩ arwaru, nĩ tondũ wa mbeca Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai, thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkuga kiugo kĩmwe tu, o kĩrĩa Jehova Ngai metereire o marĩ itanda-inĩ Mwathani, na nĩgetha macerere na warie Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tũrakũhoya Jehova Ngai, tũkĩririkana makanitha maitũ Mwathani Jehova Ngai, hawa mũthingu twambĩrĩirie na kanitha witũ wa P.C.E.A Ngai wa
matuine kuma headquarter Ngai hawa muthingu turenda ukuneana makanitha Ngai wa matuine moko-ine maku tugikwira Jehova Ngai ni turenda uhoywo na mana kihoto Ngai ni turenda mwathani Jehova Ngai wonekana thiini wa makanitha maitu kuria Jehova Ngai turagira na ngoro citu ikahona ririkana kanitha citu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu kuria guothe urainamererwo rucine rwa umuthi gugitagwo Ngai ugitagwo Ngai kuria guothe mwathani urainamererwo Jehova Ngai ugithathayagio Jehova Ngai twahoya mwathani ucerere kanitha waku mwathani cerera kanitha waku na njira ya magegania mwathani Ngai na weka guo baba ngumo na gocine ciaku Ngai leaders mwathani mutungatiri Jehova Ngai atongoria ikundi mwathani ona ciana citu cia Sunday school na cia youth Jehova Ngai ona ithuĩ tũrĩ acirika mwathani tũkĩkũhoya Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua nĩ twakũhoya mwathani twĩna mabataro Jehova Ngai hawa mũthingu Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmaigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ mwathani ũkorwo wonekanĩte Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe turenda kwĩneana na kũrĩ we service ĩno mwathani Jehova Ngai kĩambĩrĩria na gatagatĩ Ngai wa matuine ona kĩrĩkĩro Ngai wa matuine thiini wa ritwa riaku ni turakunenehia na tukauga we Ngai ni ugutwikira maundu manene mwathani na ni tugukuona iguru ria service ino ya muthenya wa umuthi ugitwariria Ngai ona mwakiria muheani wa kiugo mwathani uri ukurugamana nigetha arie Jehova Ngai uria we umutumite mwathani twahoya Jehova Ngai umuikurukire twahoya mwathani umutwaririe we thiini wake nigetha mwathani tume ngoro citu ciihunu twamwitiriria maguta maku ma roho mutheru twaregana na ataki ciothe cia ngoma iria mwathani ikoraga Ngai wa matuine munenani wa kiugo riria arugama iria ciothe ikoraga acirika riria kiugo kirathie na mbere twaregana nacio muthenya wa umuthi twambararia ritwa riaku na twauga we Ngai thank you mwathani tondu ni uguturathima na ni wega-ini waku na mugucio Jesu twahana twacokia ngatho iware mwathani ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthenya ũcio cia ũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matũhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen. Let us applause that session that you have already gone through. Amen. I would kindly ask all the teens, if they are amongst us, to go to their sanctuary. They are being waited there. Any teens ambaye ako hapa, mnagojea juu tafadhali, tuamkeni na tuelekee huko. So far so good. We thank God for that session that we have gone through, and now nitukwenda kugosha Ngai na wini na tukuinirwo ni mweni kindly. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Kama uko na mkono nisalimie. Rwimbo rwa muthi rurauga atiriri twongerewe matuko niguo tuinire mwathani na tuikare thiini wake. Joshua arugamire akiuga we na nyumba yake agutungata hu agutungata Ngai. Bongele
waikara wewe thĩinĩ wa Mwathani ũkongererwo matukũ. Bwana wabariki na waonekania mwaka mpya. Asante sana Mweni. Thank you so much. May God bless you. Wakati huu tunataka kuita spouses and elders to give a presentation. Spouses and elders. Elders and spouses either. Thank you. Studio. na metĩkĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Makofi kwa elders and spouses. Thank you. At this time ketugie na kwaya yetu presentation. Kwaya yetu tafadhali.
Sifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nimesimama kwa niaba ya Elda Samson ambaye ako kwa wanalika wetu kwa ajili ya kwaya. Kama vile mmeona, tumekuwa tukitangaza tunataka mwalimu wa kwaya, na nafikiri munge appreciate kwaya leo kwa ajili mumeanza kusikia sauti kwa ubali. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo najua Jumapili ambayo inakuja zitakuwa zinasikika vizuri kabisa kabisa. Wanakwaya, congrats. Kwa hivyo on behalf of the committee chairman ambao tulipewa hiyo kazi ya kuona ya kwamba tuko na mwalimu siku hii ya leo, na ningetaka kumpeana rasmi kwa chairman wa kanisa, na ndio tuweze kumuombea anapoendelea na kazi ya kufundisha wanakwaya. Kwaya Fridays, tafadhali ndio tunakutana, ndio tuweze kuendelea kuhubiria watu kupitia nyimbo. Kwa hivyo nitaomba wanakwaya wote waweze kukaa chini, tubaki na ofisi ya kwaya, alafu ndio na mwalimu usiende tafadhali. Ofisi ya kwaya waweze kubaki. Nitaita Elder Moses ndio introduce mwalimu, alafu aweze kupatiana kwa chairman, na ndio aweze kuombea na wazee wa kanisa. Bwana asifiwe. Asante kwaya kwa kazi njema, and we want to introduce you Samuel. Samuel ndio atakuwa mwalimu wa kwaya kutoka, sijui alianza hii wiki. I'm sure sasa hii wiki ambao tunaingia they will do a good job. So clap for Samuel, ndio welcome. Samuel, you are loved and you are most welcome kwa hii kanisa. Hii kanisa inaitwa P.C.E.A Society Oasis of Love, and I'm sure you will notice some love in the choir and some harmony. So chairman, officially now you can take over na uchukue mwalimu wa kwaya, ndio pia umkabidhi mbele ya Bwana. Hallelujah. Tunashukuru sana kamati atumeta HR timu yote iko timu yako, yani mutikiro kamefuana timu yo niyo tuheaga wira rira tukwenda kugena undu toyo wa gwika interviews. Kwa hivyo tumeshukuru sana hadi na hakanitha wothe, tumeshukuru sana kwa kazi njema ambayo mmefanya, asanteni sana. Alafu tuenda kugati leto koleto na kahinde karaihu tutena mwalimu na kaine igwite tha agatuhe mwanake uyu kana muthuri mwanake uyu okay atuike choir teacher. Ni choir teacher, music teacher. Tunaonekana ukithomithia evangelism, praise and worship, ona youth kuria kwa after ni makwenda program nao kuria arikoragwo nao mahinda maria makuiguanira nao makorwo nake. Koguo ni tukumwamukira akoba atugeithie athuri muke tumwamukire hadi na kanitha uyu na atuike memba witu. Maiki no na gutumira kama unaelewa hiyo lugha hiyo naongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Samuel Maingi. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa wakati nilikuwa wa kupotea, na kaniita mwana, akanitunza. Nafurahia kuwa kwa nyumba yake. Nafurahia kuwa ama kupata this opportunity to serve this church through music ministry. I love singing, and nafurahia kuona ile upendo mko nayo na vile mnapenda kumsifu Mungu na kumabudu Mungu. Kwa hivyo nafurahia sana. Pamoja tutasoma, nitasoma kwenyu
na nyinyi mtasoma kwangu tukiendelea. Mungu awabariki. Amen. Wase ukaya dhuri tomukire duka teno kigogona-inĩ gĩkĩ nĩgetha gĩthiĩ na mbere gũtungata kĩgogona gĩkĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Ukaha kuja tu hapa. Wase naomba tukapokea huyu ndugu yetu. Hebu tusimame members. We want to pray for him. We want to pray for him. As we serve this altar, we want to accept him. Baba mbinguni, tunasema ni asante sababu ya mtumishi wako huyu ambaye umetubariki naye kwa njia ya uimbaji wa kanisa hii. Tunasema ni asante sababu Bwana tutakubalika na atakubalika kwetu sisi wakati atakuwa kiandaa wanakwaya, wana praise and worship, wana youth, teens, hata church school. Wakati atahitajika mahala pale, tuomba Bwana uwepo wako utaenenda pamoja naye kwa kila sehemu ambaye atatumika. Pokea sifa na utukufu Mungu wa Israeli. Nasi kama wasee wa kanisa tumempokea on behalf of the other members, na kwa parokia hii yetu ya Sosiani, na kwa Bwana tumemkubali awe mmoja wetu kwa madhabahu haya, na kwa huduma ya uibaji ya madhabahu haya tumempokea na tumemkubali. Na sasa tuwatenganisha mapepo aina yeyote ambayo yaweza kuwa kuleta furugu wakati ndugu yetu huyu anaongoza uimbaji, anaotawala kwa sehemu hii ambayo amepewa. Bwana Mungu, tunaomba ukawa mlinzi wake na utamlinda. Mkumbuke na familia yake, mkumbuke na kazi yake anayofanya, mkumbuke kwa hali zake zote. Bwana uwe mlinzi wake. Akiwa mahala hapa, tunaomba Bwana utambariki, na chochote kitakuwa kipokea kutoka mahala hapa pa Sosiani utampanua Bwana, na utamuinua kutoka gasi moja kwenda ingine. Mulinde kwa afya, mulinde Bwana kwa vita sote, ukamshidania. Upende tuna imani, jesikitwa limukozetu Baba, tumekuomba, hata tumekuamini. Kwa hivyo wanakwaya, mwalimu wenu sasa officially is given to you. Mpokeeni. Asante sana. Asante. Amen, amen. This time we shall give a chance to Kezia. There's something she wants to say, and kindly take the shortest time possible. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Ngĩkogwa ngĩkorwo nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ Ngai kũhe opportunity ya kũrũgama mbere yanyu, akanjĩka maũndũ mega, akahe kĩheo kĩa muoyo. Matukũ maya tũratũra, nĩ njũĩ niĩ gũkĩra ona gũtinda, ona kũheo nginya matũ macio ma gũthikĩrĩria, sio jambo la kawaida. Nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa leaders a kanitha ũyũ witũ. Nĩndacokia ngatho our chairman nĩ kũhe kanya gaka. Niĩ njĩtagwo Kezia Njeri, na makĩria ya mothe mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Ndĩ mũhonoku, ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Njoke ndĩmwĩre kuma 2017 niĩ ndirĩ ndĩrakua ngoro, na tondũ Ngai nĩanjigĩte muoyo, na tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai wĩkagĩra thĩinĩ wa mũndũ. I'm here to let you know
no ndĩrahoya kura cianyu. Ndarũgama haha ndĩmũhoe na gĩtĩo. Give me a chance to see what I can do. Okay, Christians, he handũ tũfailaga. Nĩ tũrauga andũ arĩa marathurwo matireka ũrĩa kwagĩrĩire. Christians, my fellow Christians, nĩ tũ take the front seats akũrehe change we want, and I believe I'm that part of that change. Niĩ mwahe chance ĩyo no ngũcokeria Ngai ngatho na njuge nĩ agĩrĩire. Nĩnjũĩ it hasn't been easy. Nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte haha gatagatĩ, but I thank God for this far. Niĩ thuragĩrwo handũ hetagwo Kayole Central. That is Embakasi Central constituency. Wodi tũkoragwo na cukuru igĩrĩ. That is Imara Primary and Bodeni Primary School. Ndũkanjĩre atĩ ũikaraga kũraihu. Na tondũ mũthenya ũcio tũkagĩra ũtukũ gũthiĩ gũthurana. Gaka nĩ kanyu ga gwĩciarĩra. Give me a chance. Mũthenya ũcio nĩ ũka make sure tu. Tondũ nĩ waga nĩ ũndũ wa Njeri. Tondũ nĩ njũĩ ũgĩthura mũndũ ũramenya. Nduhana tondũ ũthurĩte mũndũ ũtaramenya. Tani nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ ndĩratũrathura mũndũ itarĩ nginya ndaigua. Ndakinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ Ngai ekĩra thĩinĩ wakwa. Nĩ nderire Mwathani baba ririkana. Ndũraga njũkagĩra nĩ ũndũ wa mũndũ itoĩ. Ihinda rĩrĩ wahe reke nani ũrĩa ũnjũĩ. Ona acio matanjũĩ onao mahe chance ya kũrũgama nani. I need you more than ever before. Nyitai na guoko. Na guoko kũrĩa ũngĩnyita nakuo. Rĩa mbere nduĩke prayer item. Politics ci maũndũ maingĩ mũno. No nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Nĩ njũĩ nĩ ngũrũgama. Nĩ ũndũ wa mahoya manyu. I'll be the next member of County Assembly wa Kayole Central. I believe in myself tondũ Ngai nĩ ahete hinya ũcio. Ũtarĩ na faith gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũraihu. I have faith. I believe I have what it takes to be the next MC of Kayole Central. Nĩ thengio Ngai amũrathime na amwĩke wega. Oya namba yakwa. Ũngĩthiĩ gũcenjia kura wĩigue nĩ watukanĩrwo. Call me anytime. Na nĩ ngũkena mũno mwarũgama nani. Kura citũ cioyagĩrwo haha hadi yo. Ukitoka hapa kuna stage like mbili, kuna Masimba na kuna Nyamavila. The other stage etagwo hadi yo. Waikoroko hau hanini kana ona urie mũndũ. Utapata ofisi za DO hapo. Enda hapo kwa ofisi ya IBC, sema unataka kubadilisha kura. Ningĩ na twena ciana citũ iroire ID just the other day. Uka na mwana waku. Tamakana beno twenayo kanitha. Mũngĩtĩkĩra mũndũ ajethere andũ erĩ. It make a difference. Andũ erĩ nĩ ingĩ mũgetha. Etotire nao nyũmba. Ndeithĩrĩriai ndingĩhota na family yakwa. Politics is a matter of numbers. Ndingĩhota family yakwa ndĩkinyĩtie namba iria ndĩrabatara. Then ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩramenya ndĩrarũgama na kĩama kĩrĩkũ. Ndarehe ona kĩama kĩa mbũri, ndarehe ona kĩama kĩa ndũĩ. Nĩ kĩzio ũracagũra. Ndatua gũthiĩ independent. Nĩ kĩzio ũracagũra. Ciama gũtirĩ wĩra irutagĩra andũ, no nĩ mũndũ ũrutaga wĩra. Ndamuhoya na gĩtĩo. Mwĩtĩkĩre o rĩngĩ mũthi mũcenjie kura cianyu. Tuna mass registration kuma mweri 17 ĩno January. Na ũhoro ũcio ũkahingwo February ĩkĩambĩrĩria. Mweri 9. Ka chance gaka ma ndũkakahũthĩre ũru. He mũthenya ũmwe tu kana ndagĩka icio nini. Ũthiĩ ũrũgame hau hadi yo. Ũcenjie kura yaku. Na Ngai wamuone egũkũrathima na agwĩke wega. Ngai wamuone thengio. Nĩ thengio nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Asanteni. Asanti sana. Ngai akuonekanire na mereria magoro yaku matuke magũkinyanĩra. Kaini gaka nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na Elder Mutoga. Thank you. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nitugaitha nĩ ũndũ wa Mwathani. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Njĩtagwo Martin Mutoga na Jesu nĩ Mwathani nĩ andathimĩte na akanjĩka wega. Nĩ kahinda kangĩ ka matangatho na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ itanamũmenyithia marĩa me mbere. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre atĩ twĩna itũmi ciothe cia gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ. O toguo mwari ũcio waria oiga gũkĩra ti ũndũ wa kawaida. Ona gũkorwo hau ũrĩ ti ũndũ wa kawaida na kwoguo we have every reason to thank God. Nĩtũkwenda still handũ-inĩ ya chairman kũ recognize
na gutambura ati no tukorwo na ageni na koguo agĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene na ndĩnyihĩtie mũno wĩtĩkĩre ũrũgame na nĩguo tũkuone na tũgũkaribishe. Ageni aitũ, you are there, it's our very first time to be with us. Praise be upstanding. Yes, we have one visitor. Yes, we have another one. Thank you, Bwana Kwaya. Let be seated. Nĩ wega ageni aitũ Ngai akĩmũrathime na akĩmwĩke wega na ĩkorwo nĩ mũgũcoka harĩa mumire mũthiĩ na ngeithi citũ na ĩkorwo no mũigue no mwende gũkoragwo hamwe na ithuĩ nĩ wega tuone elders thutha wa gĩthomo gĩkĩ na nĩguo twandĩke marĩtwa manyu thĩinĩ wa mabuku-inĩ maitũ. Matangatho marĩa me mbere itũ mahana ta ũũ atĩ kanitha tũramenyithio atĩ mweri 6 mweri ũyũ ũkĩte nĩ tũgakorwo na commitment Sunday. Nĩ wiki ĩrĩa twĩheaga thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra wa Ngai kũgerera indo iria Mwathani atũrathimĩte nacio. Mweri 6 nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa February na koguo nĩ tũrorio tũhote kwĩharĩria wega. Mũthenya wa ũmũthĩ thaa 9 nĩ tũrorio all members atĩ nĩ tũgũcemania gũkũ kanitha-inĩ na nĩguo tũhingũre our district fellowship twĩ hamwe muthenya wa ũmũthĩ na koguo tondũ ithuĩ othe tũrĩ members ya district itiganĩte nĩ tũrorio nĩ chairman twĩtĩkĩre gũtigwo tũcemanie thaa 9 nĩguo tũkona joint fellowship tũkĩhingũra mahoya maitũ ma district. Nĩ tũrenda kũmenyithia members atĩ nĩ kũrĩ mwana ũmwe wa kanitha witũ wĩtagwo Cynthia Mũmbicege, aciari ake nĩ a kanitha ũyũ kahinda karaihu na mwana ũyũ nĩ atuĩkĩte ndaronekana na koguo gwakorwo na ihoya atĩ nĩ wega members tũririkane mwana ũyũ mahoya-inĩ nĩguo harĩa arĩ Ngai amũhithe na amwĩke wega na makĩria agũranĩrie harĩa arĩ. Etagwo Cynthia nĩ a district ya Thawambu, rekei tũririkane mwana ũyũ na in case ũngĩmuona nĩ ũcio wa display wa mbica-inĩ nĩ wega ũmenyithie borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Etagwo Cynthia Mũmbi wa Cege, nĩ mwana witũ kuma Sunday school up to the point where she is. Kanitha tũramenyithio atĩ mũtungatĩri witũ nĩ egũthiĩ on leave kwanjia mũthenya wa ũmũthĩ. No ti kuga atĩ ũtungata wa mũtungatĩri ndũgũkorwo kuo tondũ nĩ harĩ ũrĩa ũkũmũrũgamĩrĩra wĩtagwo Reverend John Barry, nĩ mũtungatĩri witũ wa tena na nĩwe ũgũkorwo akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũtungatĩri witũ. Koguo mũthenya wa Wednesday kana ũngĩkorwo na bata wothe wĩgiĩ mũtungatĩri ndũkaigue ta atarĩ kuo, nĩ tũgũkorwo na mũtungatĩri John Barry. Metha-inĩ ya P.C.E.A nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ makanjĩrĩria fellowship ciao cia wiki mũthenya wa rũciũ na macemanagia kanitha-inĩ kwanjia 1:00 na athuri othe nĩ mũrorio na gĩtĩo mũgetĩkĩra gũka na nĩguo tũhingũre fellowship twĩ hamwe. The same goes to metha-inĩ ya Women's Guild, nĩ maratũmenyithia onao nĩ makanjĩrĩria fellowship ciao mũthenya wa rũciũ na koguo nĩ magacemania kanitha-inĩ kuma thaa 11. All ladies, not all ladies, all guild members, please rekei tũcemanie haha rũciũ thaa 11 tũhingũre fellowship itũ. Mũtungatĩri ũrĩa twakoragwo nake our former minister Reverend Muthoi rĩrĩa rĩgĩte kanitha-inĩ ũyũ nĩ atũmenyithirie he ibuku andĩkĩte rĩtagwo Pilgrim's Companion na mabuku maya nĩ atigire maigana ũna na koguo angĩkorwo no wenda ibuku rĩrĩ no wone mũndũ wĩtagwo Ezekiel. Ndũĩ kana yakuhĩ Ezekiel nĩwe ũcio nĩ watigĩirwo mabuku mau nĩ egũkũhe ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũhote kũgũra ibuku rĩu. Twĩna kandi haha kuma kwĩ family ya Hilary Gathundũrũ Kariuki. Mekuo
Yes, family ĩno matirĩ kuo no nĩ matũcokeirie ngatho tondũ nĩ merĩgĩte gũtigwo nĩ mũciari wao na tũkĩmũmenyithia na mũgĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na mahoya na indo cianyu kũgerera kandi-inĩ ĩno nĩ moigĩte Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Kei twamũkĩre ngatho cia family ĩyo ya Hillary Kariuki. Twĩna marũa kuma ofici-inĩ itũ ya parish na nĩ ngũmathoma ũrĩa mandĩkĩtwo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Edict for induction for Reverend George Orongo Obonyo into P.C.E.A. Nairobi East Presbytery Specialized Ministry on 16th of January 2022. Whereas the Presbytery of Nairobi East has received information from the Committee on the Posting of Ministers, the Reverend George Obonyo, Minister of the Gospel, having posted to P.C.E.A. Nairobi East Presbytery in the specialized ministry and based at P.C.E.A. Kariobangi South Parish, and the posting having been accepted by him and by the State Presbytery of Nairobi East. Notice is hereby given to all concerned that if any one of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend George Obonyo, they should convey the objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi East, which is to meet at P.C.E.A. Kariobangi South Parish on 16th of January 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made immediately, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend George Obonyo into Nairobi East Presbytery Specialized Ministry Department based at P.C.E.A. Kariobangi South Parish forthwith. That is our letter that has been written and signed by Presbytery Clerk Reverend Charles Minor. Tuko na barua hapa kutoka kwa shule yetu P.C.E.A. Sosiani Academy. They are looking for a head teacher and they are advertising for the post as follows. Applications are invited from qualified person for the post of head teacher at P.C.E.A. Sosiani Academy in Sosiani Church of Sosiani Parish. These are the qualifications / requirements. He or she must be a trained person, P1, must be registered with TSC, age between 35 to 55 years of age, be a Christian, have worked in a school administration position for a minimum of 3 years, and a letter from the minister or from his pastor will be an added advantage. Those interested are required to apply and deliver this application, the application to P.C.E.A. Sosiani Church Administrator's Office. Yours faithfully, Mrs. Grace W. Degwa, BOM Chairperson. Kugwa iko we hau na nduwe modo ugetuika mwalimu munene wa cukuru ino still etikira kumukinyiria riboti iyo na ungienda kopi ya marua maya no wone secretary thutha wa githomo. Twina marua mangĩ still kuma kuri office itu ya session na marari horo wa maundu maria me mbere itu, and I humbly request you still the mathome uria mandikitwo. Upcoming parish activities. Happy New Year. Happy New Year, members. That is how the letter has been claimed. Happy New Year. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. The session has organized various activities for the parish. Kindly note the following for your planning and participation of the same. All members are requested to actively and prayerfully participate in the following. 1. Capacity building for all members of the district on 16th of January 2022 at 2 p.m. at congregational levels, and lunch will be provided. Mwani mathomo tugakorwo na mweri icio Sunday no yukite na makajia thaa 8 otoguo twerwo. 2. Launch of annual theme. On 30th January 2022, it will happen at Sosiani Church at 2 p.m. All congregations to meet at Sosiani, and all uniformed groups to be in their uniforms. Still netugakorwo tukilaunch thimu itu ya mwaka wa 2022 ne ha Sosiani igakorwo ku Sosiani mweri 30 mweri uyu. Parish convention at congregational level, it will happen from that 4th and 5th of February, and from 6 p.m. to 8:30 p.m. Tugakorwo na convention mweri ukite
na igakorwo kuuma mweri 3 nginya mweri 5 na igakoragwo ikianjĩrĩria kuma thinacara nginya thaa 2:30 cia ũtukũ. Koguo twĩharĩrie. Covenant renewal at congregational level on 6th February nĩ tũgakorwo na covenant renewal service immediately after the convention. Nĩyo ĩgakorwo ĩ climax ya convention na ĩgakorwo ĩ gũkũ kanitha na ĩgakorwo makanitha-inĩ maitũ, and all members are requested to commit and renew their commitment to God during this year. God bless you as you work in his vineyard. This letter has been written and signed by our session clerk, Elder Grace Wailimo Washira. Members mo matangatho marĩa twĩnamo kuma metha-inĩ ĩno, no nĩngĩenda kuoya mweke kukaribisha chairman, kurugamia chairman, na nĩguo oke atangathe matangatho mangĩ matiganĩte. Bwana asifiwe. Tũmũhũrĩrei makobi agĩũkĩra. Let's appreciate. Asante sana Martin kwa kutangaza vizuri hivyo. Nani gwaria o manini timaria mario ni our brother juga sade ntwaletie ohoro tuli na breakfast na all leaders a LCC juga ne tushamanire roshine na maundu maria tukwaragia nao kana mara turonete twariririe na twashira no guka ku highlight mamwe mamo na mamwe mamo ne ati district-ini observation ere koretwo ere kuo kuma twahingire ohoro wa andu kwirwo moke mahure ses tondu niguo twakiugaga twahingire ses allocation. Andu aingi ni monekete ta marutaga indo ciao ni tondu wa kuhura ses. Twengutire murigo ucio wa every Sunday andu kurugamaga kigo andu kwaraga raini haha makihura ses. No maajabu ni ati district imwe ona timu ciothe gutie district irutaga andu makiria ma nuthu bia indo ciao kurira marutaga gutire makiragia nuthu otiga no tugira district igire imwe ne district ya Mwangasa tutikahore andu othe maperformete. District ya Mwangasa, district ya Upendo na gemwe ithatu aya angi othe makoragwo mari matikinyaga nginya nuthu. Twarora record nginyagia mieri 3 ugakora mundu mieri 3 ndaroneka handu onokorwo nĩ 50 onokorwo nĩ kĩbaũ. Andũ a Ngai ira twarĩ mũcemanio wa session na twaingatwo nja tondũ twĩna arrears ya makĩria ma ciringi milioni 1 thĩinĩ wa parish level. Nĩ tondũ nithuĩ twatongoragia no twehereria andũ mũrigo wa kuga nĩ ceci marahũra moke mahunjĩrio matagwĩtio mbeca na kwa raini mathi district mahunjie na mahoere arwaru arĩa marĩ thĩinĩ wa district. Andũ aingĩ nĩ mehereire. Twenda kũmwĩra rekei tũrute wĩra wa Ngai, kirute wĩra wa Ngai andũ aitũ. Tũngĩ nĩtũgwaka cukuru Sadi tũgĩtangatha nĩtũgwaka cukuru njerũ, nĩtũgwaka cioro modern toilets. Ngwĩraga andũ LCC nĩtũconokaga mũno tũgĩthiĩ na gũkũ twatwara andũ aitũ arĩa monete thĩna na arĩa tũrathiĩ mothoni-inĩ mao tũgĩthiĩ makanitha mao kanitha kanini ona ndũngĩkenda mũno arora kũrĩa ũthomaga no cioro ciao ona ũngĩheo ngima ndũngĩigua thithi kũrĩra kuo cioro theru. Kanitha ndĩroneke ndĩ nene ta Sociani no ũngĩthiĩ kahinda kũu ona ikare ithe ingima ndũngĩigua gĩthĩnĩka ngoro. No woka Sociani kanitha ĩrĩa waingĩra ũcoke ũthiĩ kĩoro kĩayo ũkoria itiraringana. Twenda gwaka modern toilets atĩ warĩkia ũrĩa ũreka ũkahũra button maũndũ makagĩra. Tũtingĩka ũguo tũtakũruta indo citũ na parish ndĩngĩtĩkĩria tũrute twĩke ũndũ o wothe wa gwaka thukuru gwaka cioro twĩna sense balance. Nĩtwatangathĩrwo ũhoro wa convention covenant renewal climax nĩ mweri wa 3 climax. Thĩinĩ wa climax ya covenant renewal andũ a Ngai nĩguo tũgakirie sense balance ĩrĩa ĩkuo. Nĩtwĩkĩte ithabu rĩa milioni 2 nginya hĩndĩ ĩyo nĩyo yakorwo ĩkinyĩte nginya hĩndĩ ĩyo na tweka ithabu tuga o district ũrĩa twekaga twarũkĩtaga sense mbere ĩyo
isha kuhora says balance tuguchira thini wa district tugachire ciothe mweri wa gatatu na nĩ njũĩ Ngai nĩagatuhotithia na nĩagatuhe date 6 wona mũreherwo nĩ atongoria arĩa tuma nao LCC mamũrehera ũhoro ũcio ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ũhoro ũcio positively nĩgetha date 6 tukirie says balance irathi iria irĩ haha cukuru ĩkĩhingwo mweri ũrĩa ĩkũhingwo ciothe igũthario icokio mwena ũrĩa cukuru yahingwo nĩgetha mũthingi naguo ũbangwo ũrĩa ũkwenjwo wa gwaka cukuru njerũ na nĩtwacorerwo nĩracorwo tũrĩkĩrwo ũcio na nginya gũtũrathima nĩ tondũ nĩtũringĩtwo kũrĩ andũ mathire nĩtũrenda kũhũthia ũhoro ũyũ hingo ciothe twĩtũkire twauga ona wahotha ciringi 50 50 bob wahotha ciringi 50 gwikinya Wednesday admin nĩarĩ kwandĩkagĩra ka message agakwĩra nĩ wega ngũnjiri nĩtwamũkĩrire mũhothi waku wa ciringi 200 na Ngai akũrathime nĩ wega Moses Mũirũ 50 bob ĩrĩa wahothire Sunday nĩ yakinyire kanitha-inĩ Ngai akũrathime koguo ũguo nĩguo tũgwĩka very soon itakuwa sio kuanzia wiki hii but we are working around the clock gutigirira ati nitulikumenyithagia ni waruta muhothi tondu nigetha tumenye ati andu aya mathire ku nigetha tuhote kuruta wira uria uri mbere itu na ndukagire hingo ciothe ndukanagire ona kwa 50 itikire kwa kuira kiria kinini Ngai akohete ukiorehe that is uguo niguo twahitukia ati nitwicokagia ngatho nĩ mũhothi ũrĩa o mũndũ wothe aruta very soon ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩtwatangathĩrwo ũhoro wa mweri 16 ĩyo nĩngũria njokera rĩngĩ capacity building all districts tũgakorwo gũkũ na tũkarĩa ranji gũkũ ithuothe after kũrĩa ranji tũcoke rĩu kanitha nĩgetha twarĩrio nĩ mwaria ũrĩa mũharĩrĩrie nĩ mũtungatĩri koguo date 16 rekei tũririkane gũka halafu mweri ũmũthĩ nĩ mweri 9 tũririkane thaa 9 tũke nĩgetha tũhingũre district citũ macio mangĩ marĩa mangĩ ma kũrũmĩrĩra nĩtũrĩmenyithio thutha o kahora tondũ nĩ maingĩ Ngai mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asanti Chairman na Mutonga nĩ gũtwanĩrĩra wega ũguo maũndũ macio mothe nĩ maitũ rekei tũmanyite na tũhingie toguo tuorio kaida kane gakwera ciana na nĩ ngũria Elder Njuguna oke na nĩgetha awere ciana citũ. Elder Njuguna. Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ iheo cia ciana tũkũria arĩa me gũkũ twana tũtũ tũnini twĩ gũkũ tũke haha tũrehwo haha mbere nĩgetha na tũhoe twĩ hamwe twana tũrĩa twĩ gũkũ tũrũgamĩrĩre acio angĩ mena kũu matarĩ gũkũ. Thank you wakuje hawa watoto wadogo. Kujeni hapa, pandeni hapa. Very courageous, very good. Thank you so much. Kujeni pandeni tu hapa ili tuweze kuomba pamoja. Ni wega rĩrĩa tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai Mwathani nĩ atwĩrire this is a house of prayer, ti house ya maũndũ mangĩ. Nĩ tũgoka tũkahoya Ngai na ithuĩ nĩ tũhoire no aya nini aya matinahota kũhoya tondũ ona matiũĩ kũhoya nĩ kuuga atĩa. So we have that responsibility ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũkamahoera na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na nĩgetha nao mahoya mao matuĩke magũkinyĩra Ngai. Kanitha wachani tusimame.
nĩ twarũgama Ngai ithe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gũgũtũũgĩria na kwambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ ũndũ wa wega waku ona ũtugi waku, kuona Mwathani wendo waku mũnene igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa gũtũhotithia na gũtũhe wendo nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũke tũkũhoe Mwathani na tũkwĩre marĩa tũbataire Mwathani, twĩgũcokagĩria ngatho na tũgĩkwĩraga Mwathani marĩa ũgũtũhingĩria, na nĩgetha Ngai ithe witũ mũtũũrĩre witũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra na ithuĩ tũgũcokagĩrie ngatho. Nĩ wega Baba, rĩu nĩ twarũgama Ngai ithe witũ igũrũ rĩa ciana ici citũ Mwathani ũtũhete, iria ciĩ gũkũ kanitha-inĩ ĩno Mwathani, ona arĩa matarĩ gũkũ Mwathani mena kũu mũciĩ, ona arĩa mena kũu macukuru Mwathani, twarũgama mbere yaku gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Na nĩ tondũ aya matingĩhota kwĩhoera Ngai ithe witũ, nĩkĩo Mwathani twakwĩra nĩ wega Mwathani ũkũre Mwathani, ũtũre nao, ũmakũrie wega Mwathani, ũmamenyerere wega Mwathani. Ona Ngai ithe witũ magĩkũra makũrage magĩkwendaga Mwathani, nĩ ũndũ nĩ mararehwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũkahoera aciari ao Mwathani Ngai ithe witũ, ũmateithie na ũmarathime Mwathani, na nĩgetha mahote kũrera ciara ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, mahote kũmahe the basic needs Ngai ithe witũ iria ciagĩrĩire Mwathani, ona matekũhinyĩrĩrĩka Mwathani. Na nĩgetha Mwathani ciana ici Mwathani cikanatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, cikanatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa aciari ao, thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ ciao, ona ikanatuĩka kĩrathimo rĩrĩa magakũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Picha tomorrow Ngai ithe witũ, na nĩ twagũcokeria Ngai ngatho Mwathani. Nĩ tũrakũmithia maũndũ marĩa moru Ngai ithe witũ mangĩbangwo kana mangĩtuĩka ma gwĩkĩka igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, ũtuĩke wa kũmamenyerera Mwathani hingo ĩno marĩa nini Ngai, ona rĩrĩa magakũra Mwathani Ngai ithe witũ. Twaririkana Ngai ithe witũ maũndũ maingĩ Shaitani arehage Mwathani harĩ ciana ici irakũra Mwathani, the youth, the teenage and the young ones, dear Lord, the youngsters, all the Mwathani twamakava na thakame yaku Mwathani. Rĩrĩa aciari ao matarĩ hakuhĩ, we Mwathani nĩwe tũkwĩtiga na nĩwe tũkũhe wĩra ũcio Mwathani, ũtuĩke wa kũmamenyerera na kũmeka wega Baba Mwathani. Arĩa me macukuru Mwathani, ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna maũndũ marahanĩka matagĩrĩire thĩinĩ wa macukuru maitũ, twahoya ciana citũ Mwathani ũcimenyerere. Rĩrĩa Ngai ithe witũ kũrabangwo maũndũ moru Ngai ithe witũ matigakorwo ho. Rĩrĩa Ngai ithe witũ cukuru irabangwo gũcinwo Mwathani, cukuru ciao itigacinwo, ona indo ciao Mwathani itigatuĩke cia kwanangĩka Mwathani. Twahoya Mwathani nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Arĩa me macukuru twamahoera ihinda rĩega Ngai ithe witũ. This is their third term Ngai ithe witũ, na nĩ tũkũmaririkana Ngai ithe witũ matu mathomo ma kuonekana ihinda rĩrĩa magatuĩka magwĩka kĩgeranio. Mamenyerere no meke wega Mwathani Ngai ithe witũ. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ kiumia gĩkĩ twahoya ũgitĩri waku ona ũmenyereri waku, na nĩ twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Amen. Asanteni sana. Hallelujah. Twatangathĩrwo kũrĩ mwana ũrĩte. Nĩtwĩ mathaa nĩ mathiũ mũno. But we want to give time to our preacher. No tũtingĩkira na tũtingĩigua gũkira. Kũrĩ mwana twatangathĩrwo ũrĩte. Wetwa Cynthia Chege. Cynthia, Mama Cynthia no praise and worship. Akoragwo thĩinĩ wa praise and worship. Na mwana ũcio rĩu rĩrĩa acoka cukuru ndacokire, nĩwe wahambirie bendera hĩndĩ ya mũtungatĩri hĩndĩ ĩno ya mweri 19 December, mũtungatĩri hingo ĩrĩa aingĩragio wĩra. Cynthia nĩwe wahambirie bendera ya Girls Brigade. Shaitani nĩ mũru, anyite mwana ũcio. Sedis nĩ marutĩte wĩra wa kũmũcaria, no nĩ mamwagĩte. No eho tũrĩkũringwo hũrĩre thimũ ngerwo nĩ tatae akiuga atige gũcario. No aciari mena ruo marenda acoke thukuru, no nĩ mũhithe handũ ahithĩtwo. Ũrĩa mũhithĩte kana nĩ mwanake kana no
ora muhithite kuri mundu wa family ya wasinthia we goko kuri mahoya mago ataniro twenda kubanira mahoya seidi ni maremetwo na safari komuni areme no tuli na Ngai utaremagwo. We have a God utahotagwo ni bara iriku kana iriku. Twenda kuga na witiki uterekani na thociani ati niko kugegithagathago niko kugethingithia kuria mono ahingiritwo gukugia wagagu okorwo ni network citaramunyita hari ari tutue uria Ngai agwika no ni twenda gwitikaniria ati mwana ucio hari ari aciari ake ni makugia thayo. Ithuĩ sociani church ni tukugia thayo. Mwana ucio anjire guku abire church school agathie Brigade na riu ni mwana mugima kuma kigongona-inĩ gĩkĩ. Kigongona gĩkĩ twenda gukaira Cynthia kimwite hari ari gĩkĩ anatungata arutani teachers a church school kuri we guku na Brigade. Teachers ukaya teachers, you are claiming that child okuri ari twenda gwitia mwana ucio mahoya mako ubanira ukaya moya mako ukaya thuri athuri ugamai ukaya mbere kigongona gĩkĩ Cynthia anatungata oko borithi ni maremetwo na andu aria othe ni maremetwo but mwathani wa kigongona gitu gia social ni nduraremwo. Members rogamai members ni twe mathaa ni mathiru. We want to claim this child now. Muthamaki ni twagucokeria ngatho ni twagutiama tondu ni uria ka maundu ma magegania na makoge ngoro citu na uria turaremwo we Ngai nduraremwo. Ithe wa kirikaniro mwana utungatite kanitha uyu kuma church school agathie Brigade na riu arathie youth ni arikitie kuyo na akahithwo na riu kuri na kiriro kinene muno kuri aciari na andu ao ni tondu wa mwana matungatite agicoka gutuika ati ni orite. Mwathani borithi ni maremetwo ona aria othe metagwo special branch ni mageretie na ni maremetwo no Ngai wa kigongona gĩkĩ gĩa sociani ni twendore hingo uraremwo rĩrĩa twona gwĩta rĩu tũnyitanĩra tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya kanitha wa sociani. Mwathani tukiuga ni twetia gĩthagathago o kũrĩa Cynthia mwana ũyũ arĩ twetia gĩthagathago ni twetia mbara Roho wa Ngai harokia mwaki Roho wa Ngai harokia mwaki kuna mwana wahithĩtwo ekĩra gĩthagathago o Ngai wa muoyo aria mũgambo waku we Ngai ũtahotagwo in the mighty name of Jesus. Mwathani twakunengera. I pray that you silent in the name of Jesus. Naomba tukanyamaza. Naomba tukanyamaza. Silent. Naomba tukanyamaza. We don't want spirit of confusion. We don't want spirit of confusion. I request that you silence. Naomba tukanyamaza. Naomba tukanyamaza sasa. Not to hoye kwa ntali negene. We want discipline. We want to speak to God of this altar. Nigatha mwana mothe maigwe. Datha itha dake mugambo gugweta riu. Let it be heard by everybody. Muthamaki we wa kigongona giki. Kira mwana arehirwo akibatithio. Na kira mwana arereirwo na gatungata. Na agatukenia hingo ciothe anakorwo akiruta wira wa haria hothe anakorwo ari. Nituga o ringi Jehova Ngai utuike wa gwikira githagathago utuike wa kuharũkia mwaki kuria mwana ahingiritwo urehe githingithia kia mirango ĩrĩa hingĩtwo nigetha hinguke. Mwathani ona rĩera-inĩ netiwaki kũrĩa ihingĩtwo ciana maramũtires makauga sigino nĩ ora. Mwathani tũtirabatara sigino, tũtirabatara network, tũrabatara tũmũgambo waku ga Cynthia o kũrĩa arĩ nĩ ũhorithio in the mighty name of Jesus.
rĩrĩa mwana ũcio Jehova Ngai akarehwo nĩ aciarĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magacokia ngatho atĩ nĩ arutĩtwo kũrĩa arahithĩtwo, no tũgagũcokeria ngatho. Ũguo nĩguo tũgũthaitha tũrĩ bamĩrĩ ya Sociani atĩ nĩ tuonĩrĩra na mũgambo kũrĩa Cynthia rĩu anjie gũcoka kwa aciari ake in the mighty name of Jesus. Naguo guoya wothe arĩ naguo wa gwĩtigĩra kuma kũrĩa ahingĩrĩtwo, wa kwanĩrĩra nĩgetha ũhorwo kũrĩa ũhetwo, Mwathani nĩ twete hinya waku. Aria Mwathani na mwana ũyũ nĩ agũcoka mũciĩ. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani, ũrĩ Ngai wa kũndũ guothe, ũrĩ Ngai wa haha tũrĩ, no rĩu Ngai wa harĩa ahingĩirwo. We Ngai wa harĩa ahingĩirwo, muohorithie, nĩ twagũthaitha, nĩ twaiguanĩra Jehova Ngai, o tũrabana tũigua tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona gwata rĩu nĩ watũigua. That is our humble prayer in the mighty name of Jesus our Lord. As if we do pray and we do believe. Amen. Amen. Kaidaka tukuga tugathomo mathomo maitu meri marumanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Genesis 21 kuma hau kamwariga 8 nginya 21, tugathomo nĩ Grace Moses, na rĩa kerĩ kuma Mark 6:45 to 52, tugathomerwo nĩ Lea Karanja. Tokinie 21 tukurutia 8, that is Genesis chapter number 21 from verse 8 to verse number 21. Akorwo no muonete no twambĩrĩrie. Nako kana kau agĩkũra agĩtwa iria, na mũthenya ũrĩa Isaac atuithire iria, Ibrahimu akirugithia iruga inene, nake Sara mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri nake Sara akiona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo, o ũcio Hagari aciarĩire Ibrahimu. Tondũ wa ũguo akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa ũyũ wĩtagwo Isaka. Naguo ũndũ ũcio Ibrahimu akĩona ta ũkũmũiguithia ũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ. Nake Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ, tiga kuona ũndũ ũcio ta ũkũiguithia ũru nĩ ũndũ wa kĩhĩ kĩu, na tondũ wa ngombo ĩyo yaku ya mũndũ wa nja. Ũndũ wothe ũrĩa ũrerwo nĩ Sara ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake, amu thĩinĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩrĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nawe. Ona ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ wa nja ũcio ngombo nĩ ngatũma atuĩke rũrĩrĩ onake, nĩ ũndũ no mbeũ yaku. 14. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya mũndithi na thegũ ĩrĩ maĩ, akĩnengera Hagari, akĩmũigĩrĩra kĩande, ona kĩhĩ nakĩo agĩkĩnengera Hagari, agĩkĩmera methiĩre. Nake Hagari agĩgĩthiĩ, agĩcoka akĩũrĩrwo nĩ njĩra werũ wa Birishiba. Na rĩrĩ, maĩ marĩa marĩ thegũ magĩthira, nake agĩtindĩkĩrĩria mwana ũcio wake nguruĩ ya kĩhinga kĩmwe kĩa iria ciarĩ ho. Nake agĩthiĩ agĩikara thĩ amwerekeire, araihanĩrĩirie nake ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ, nĩgũkorwo augire atĩrĩ, nĩ ndige kuona mwana wakwa agĩkua. Agĩikara thĩ amwerekeire, akĩrika kũrĩra na mũgambo mũnene.
nake Ngai agikorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu. Nake mũraika wa Ngai agĩtana arĩ igũrũ akĩũria Hagai atĩrĩ, we nawe Hagari ũgĩtaria atĩa? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩiguĩte mũkayo wa kĩhĩ o hau kĩrĩ. Ũkĩra ũtire kĩhĩ kĩu na igũrũ, ũkĩnyitĩrĩre na moko, amu nĩngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. 19 Nake Ngai akĩmũhingũra maitho, agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ, agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maĩ, agĩkundia kĩhĩ. Nake Ngai akoragwo hamwe na kĩhĩ kĩu, nakĩo gĩgĩkũra gĩgĩtũũra o kũu werũ-inĩ, gĩgĩtuĩka mũrathi na ũta. 21 nĩyo ya mũico. Agĩgĩtũũria werũ wa Parani, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩire bũrũri wa Misiri. Nĩrĩa twakinya mũico hau, na ngũthomaga njĩtagwo Grace na ndĩ mũhonoku. Thoma nĩ gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Mariko 6, Mariko 6 mũhari wa 45 nginya 52. Mariko 6 45 up to 52. No tũthome. Na rĩrĩ, o ũhoro ũcio wathira, akĩhĩtĩrĩria arutwo matonye Merikebu, mathiage mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwetagwo Bethisaida. Mũira wa ere andũ mainũke. Ningĩ arĩkia kũmoigĩra ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya Ngai. Na hwaĩ-inĩ ũgĩkinya, Marikebu yarĩ iria gatagatĩ, nake arĩ wiki rũgongo. Ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩ o, agĩkinyangaga maĩ igũrũ. Na nĩangĩamahĩtũkire, nao mamuona agĩthiĩ akinyangĩte maĩ igũrũ, makiuga nĩ ngoma yonekete. Magĩkaya, amu nĩmamuonire othe. Makĩmaka, nake akĩmera oro rĩmwe, ũmĩrĩriai, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Akĩmathengerera agĩtonya Merikebu, naruo rũhuho rũgĩtuĩka. Nao makĩgegeara mũno na ngoro ciao, amu matiamenyete wega ũhoro wa mĩgate ĩrĩa, no ngoro ciao ciarĩ nyũmũ. Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtheru, marĩtwa-inĩ rĩa Wairimu Karanja. Amen. Amen. No wega nĩ gũtũthomera wega ũguo athomi aitũ. Na rĩu kaingĩ naka nĩ ngũria mũrũgame na magũrũ manyu na igũrũ, tũine rwĩmbo ũyoke Mwathani rũgendo-inĩ, as we call the preacher. Studio. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na mũmenye wega ũtarĩ nganja. Mwana wa tiga guoya, wĩguoya-inĩ wake ndũkagwe. Ndeto cianũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwe Kristo menyithanũ. Yesu nĩ mũkoni wa kĩrĩ, nao wale marĩ mbere rũgendo-inĩ, arĩa marũmĩrĩire maikaire nĩ kwari
mathainĩ maya tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wambĩrĩirie na ithuĩ Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkinya Sunday ya kerĩ Mwathani mwaka ũyũ wa 2022 Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrenda Mwathani kũigua kiugo gĩaku Ngai ndahoya Ngai roho waku akorwo igũrũ ritũ ithuothe Mwathani ũgĩtwarĩria Jehova Ngai ndahoya Ngai tũigue ũrĩa ũrenda tũigue Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndagũcokeria ngatho amen tukae Mwathani agocwo Bwana asifiwe njĩtagwo Margaret Wangũi wa Carago na nĩ nyendete Mwathani nĩ ahonoketie na akanjĩka wega ndĩna thayũ wa Ngai nĩ nyonete Ngai na this father that I am ndĩrauga nĩ Ngai no ũcio nĩwe ngũtũũrĩra nĩ ngũhoya Mr. Carago arũgame eke crowd this amen thank you Elder Carago muthenya wa ũmũthĩ nĩ twathomerwo wega and thank you chairman nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ tũrĩ spouses tũke nĩgetha tũtungate Ngai na no tũtungataga Ngai ona na kũu ũguo ona gwatuĩka tũtigĩthuragwo wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ koguo rĩrĩa twĩ haha nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ kũheo nafasi ĩno tũke twaranĩrie na inyuĩ na muthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai ahete nĩ God our everlasting hope na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ tondũ o toguo twaigua riboti iria twoka nacio twaigua nacio kuma for the last 2 years ĩkoretwo mariboti marĩa tũrareherwo nĩ mariboti maritũ 2020 tũkĩũka COVID na tũkĩhinga kanitha na angĩ makĩhinga biacara ciao na angĩ makĩinũka no kochi amanio na amwe nĩ kũinũka mainũkire nĩkĩo na mĩhothi ĩcokete thĩ no kona angĩ nĩ gũkinya makinyire handũ makĩrigwo nĩ atĩa na nĩkĩo Ngai arahe message ĩno ya kuga nĩ kũrĩ na mwĩhoko twĩhoke Mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma rũgano rũrũ nĩ rũgano twanaigua kaingĩ mũno tũkaigua atĩ Ibrahimu rĩrĩa maikarire after so many years makĩaga mwana na mũtumia wake na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ kũrĩ ciĩranĩro iria mwĩrĩire akamwĩrĩra nĩ ngagũtua a father of a great nation na no imagine wĩrĩirwo ũkerĩrwo promises itarahinga but I thank God nĩ tondũ Ibrahimu ndarĩ handũ akinyire wĩtĩkio wake no wathiaga o ũkĩinikiricaga o mũthenya no nĩ hakinyire handũ Sara mũtumia wake akĩmwĩra gĩa mwana nĩ tondũ Sara nĩ ambĩte gũkua ngoro Bwana asifiwe agĩkĩona nĩ ta maikarire maũndũ maya twereirwo nĩ matigakinyanĩra na ĩkĩmwĩra magĩe mwana na Hagai na rĩrĩa magĩire mwana wetagwo Ismail gũkinya hĩndĩ gũkĩgĩa na iruga na rĩrĩa Sara onire mwana wake na Ismaili akĩnyitwo nĩ roho ũngĩ agĩkĩra Ibrahimu aya matingĩkũranĩra agĩkũmwĩra ũyũ mwana nĩ agũthiĩ no nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa riboti ĩyo yakorire Ibrahimu nĩ yamũtingicire ona arĩ a man of faith akĩrigwo rĩu haha rĩ this is my own blood how can I let him go na akĩgĩa na thĩna na rĩrĩa arĩ na thĩna ũcio Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra ĩka ũrĩa Sara akwĩra akĩmwĩra ndũgetigĩre no ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ibrahimu arĩ ndungata yoĩ Ngai na yetigĩrĩte Ngai he just obeyed the voice of God ndang'ang'anire agĩthiĩ akĩoya Hagai na Ismail agĩthiĩ akĩmaharĩrĩria na akĩmahe tũmaĩ na akĩmahe irio na akĩreka mathiĩ no imagine ũkĩrekereria mwana waku ũtoĩ kũrĩa arathiĩ ona tũtirerwo mũcokirie kwao torĩa we wĩraga hihi waku nĩ ũgũcoka kwanyu
toria muthuri ore wakwa ngegwa ne ngogucokia kwanyu kangima kuu ni kuo kuri andu anyu no Ibrahimu amwe amekereire murigo akimera kiumagarei no imagine mundu ta Hagai aikarete she was very comfortable she was living in a very comfort zone no ne gwakinyerwo atiriri na ndokite na mwana no imagine kaboke muingatete no na ni ageire na merigo enge na ni wamwira thie na ari kwake mweri ati we thie na ko kana gagitigwo agakihangirira wika no nake ni oire mwana no ya mwana riria mathire magithie jangwani magikinya handu mai maria mari namo magithira akirigwo atiriri ni ati agweka akiona nie I will not stand here and wait for my son to die na agithie a distance gweciria ni angetagia ni tondu hinya muno igiuke na rie mwana ucio no nake still onake ndakoragwo na thayu na gwikinya handu akirerera Ngai mwana no ararera ni tondu mai ne mathirire ni tondu irio ne ithirire no ndarona nyina no werore situation iria mwana uyu ari no werore situation iria nyina ari magikinya handu ona Ibrahimu amshuo nake kuri ari nake ari ona mathina tondu ndaramenya andu aya ndarekire maumagarere mathire makinyire nako na tikoria kwao tari kwena thimu ate no hore thimu njori andu akwa ni marakinyire tondu uguo githa tigwo twekaga thuri rimwe yes ni marakinyire kana ugatuma muthuri ta thiurore kana ni marakinyire uyu ndari na undu tocio na riu agikinya handu akigia na thina muingi muno no kuria jangwani Ngai ni aiguire kirero kia mwana ucio Ngai ni aroraga na ni onaga maundu maria mageragira na Ngai ni to ni apromisete tondu ria mwirire akimwira reke mathie reke mwana ucio ni njoi ni thakame yaku no nake no ngamuhingiria uria nduite kumuhingiria mwathani agocwo ni uri hau na ni wonete maundu ni ukinyete maundu-ini maritu ni ugereire maundu maritu miaka ewe hitukite iri ugakinya handu you have surrendered no kaigua I cannot continue with this life ni ureheirwo riboti ta ici Sara atwarire mutumia wake atwarire muthuri wake cia kumukuithia yani kumunina hinya na noe wamwirite maciare mwana uyu no kaigua tonge surrender in that life in that marriage ukaigua nie uyu titawe ndendaga ugakora maundu mari uragerera ni maundu maritu maundu mari ogereire ni maundu maritu ukaigua you are going to quit doka gukwira muthenya wo muthi there is God in heaven ne kore Ngai matuine ne kore Ngai wa Ibrahimu uri uramenya uri uragerera ona tungiuka guku no twage kumenya tondu ona ndungihota gucia no igwe tutangihota kwaria ona no igwe tutangihota kumiheana prayer request ni tondu mangi ni maritugereire ati no kuga nale kwa no mamenye maria ndiragerera no tondu ingihota kumaria ugakira namo ti ihinda ria gukira ni ihinda ria kumenya ni kuri Ngai matuine aria na Ngai waku I'm sure Hagai ari kuri ari otoria twerwo twane tukihoerwo twane tu no kana gatiamenya kwihoera no ni koi kurira mwathani agocwo ona yo ukinya handu igwe ndungihota kuhoya ni uri oskumirwo the pressure iria we nayo cry unto the Lord ugona koni ihoere ithe witu ugohoya na koni the grace tondu yauga the grace of God and the love of God and the fellowship of the Lord ekorwo hamwe nawe imagine ori uhotanirwo ni Ngai gutiramakania situation iria ukoretwo ukigera gutiramakania maundu macio ni kuri andu mara break their marriages ni tondu muthuri wake nioka na ni erwo wira ni wathira kambuni nyingi ikihingwo mawira maingi makihingwo na andu makiinuka mari uguo no akinya kuri akinyire ri
akorire mundu utangimwitikiria ndaramuiyukia arakora mundu ramuhe ndarona kiande gia kuririra akaigua ni akinyete na reke ndimwire hindi no murona ona ngikona mundu ndukae ko blame mundu ucio ndoi maundu mari agereire ndoi maundu kana hari arereirwo ni toni kuri andu mareretwo kuma the word go marereirwo mathina-ini na ndariona handu angirira kiande gia kuririra akarigwo this pressure ngometwara how am I going to release herwe borora ino na ndiraruigire the other day ate hindi ya corona tware mbeca no ni ciathirire te tware na hips no ni ciahuhukire no si kwa hiyo wimbo si mumeisikia eni ni kuri irahuhukire no rere there is God who is coming to restore us ndukamake giari oguo ni ndiramenya twina andu ta andu agikomba uikarete uraigua ni gwacinwo waithiega ni mwathani agocwo macinago amuthi metereirie rucio ati ndukona andu gikomba ugakoraga gugiakwo mwathani agocwo kesi yatwera haha atiriri ari kuo 2017 no ndarakua ngoro 2022 ekuo kesi ya endelea mbere songa press on ndugetigire ukoraga andu agikomba magiaka metereire ni guguthie akohie mundu uma na intention ya go put up a story building there agakora nao ni makinyire kou uguo niguo Ngai arenda ati utige gukua ngoro ni maundu macio makunyitite ngoma kiria huthagira ebinu iria huthagira akamenya uyu ni ndiramenya weakness yake arakuhura na kiria akokana proposal yake nawe ukona tari o njega nie rastia ni twagereire maundu maritu na family yakwa na nie ngoma ni endete kuhuthira spirit ya guoya my mother ni arwarire my mother tugicugure koria aguthondekwo na arathondekwo my sister naki akirwara na riria my sister naki akomire thibitari wiki agethie guthira na ningirwara no ndathie tone ndathire guthimwo reka inde mwire goku andu marwarite covid na makaho wehe hinya tiga kwehitha mwathani agocwo makerwo atiri we ndugukoma wodi gutire nie ndiakomire wodi no ndari gwakwa nyumba no riria ndathire ngithimwo igiuka positive my friend ora wandeithagia akimuhurira akiuria nasi cia atiriri resort ni ciauma yoka atia positive how is she akimwira ndai na thina no riria nie ndacokire ngirwo ngitumwo kuria ndatumirwo ndathimirwo ha mama Lucy no ndakinya nyumba nie reke ngwire ngoma ni ahunjiirie na ndonete like I'm gone I'm doomed riu ngarigwo atiriri uyu ni my mother ari mucii my sister naki ari Mbagathi nie ngikinya handu ngimenya mwana wakwa ni macokaga cukuru akinjuria mamuria buaje ngiona ndera mwana wakwa uria njirirwo na ni araigwa covid ni iroraga andu na no nake niwe tigire ndagaikare nawe nyumba ngimwira weti wachana tu na hiyo maneno koguo na ndiarekire my mother amenye mundu wa mbere nderire ni Elder Sharago, my husband. But I thank God for this man. He's a great man. He's an encourager. Tony ndamwiririe atiriri wotikie ni ndonete guthira ngimwira nie tondi ngienda my mother amenye na my mother nake ni murwaru aria mokire gwitu hindi iyo twari nduma-ini iyo ya gikuo ngimwira nie reke ithe wa Jane nyiruke kuria gicagi to ndaikara ku ni ndaikaraga nyumba ndikaraga nyumba ku nigetha ndikake atia ndigakigwatia ya no nie ndieciragia ndaikara kuria nyumba gicagiri ndiriaga ndiroragwo no so I was almost giving up no
wanjirire nduguthie uguikara guku na ginyumireria nake nyina wa Ciro witu ndamenyaga na nire ndarwarire ndamutiga hodi so koguo arigagwo atiriri nike nyina wa Jane ona akomutithia mundu ndonagwo no ni ugitwaraga matunda ka nyina wa Jane kuma ria ndwarire ndeheire thibita ndamenyaga na ni ndiye gutire mundu weraga mai matha no imagine ne ndauma bedroom ngaikara ta haria nake mai matha ari haha to ndirakienda kumugu no ndirenda nake amenye ko ne twari na ihinda iritu no ne tuonire Ngai mwathani agocwo ndakwira ndugakue ngoro ndugetikire kuhunjirio ni ngoma ndugetikire kwaririo ni ngoma ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai matu-ini ni tondu riri ndakwira na korwo twi jangwani-ini yo twariri kuna watu walikuwa na tuombea kuna watu walisimama na sisi na tukiuma jangwani-ini yo twari riu amwe maikasi nio matwiraga atiriri kai tugatukona tari wodi twoka kwanyu ugakiona uyu no tuonire Ngai ndoka gukwira muthenya wa umuthi haijalishi gutira makania ne jangwani nere kuri no kone amathina ma mucie gwaku no kone uraigua nduri na hinya ni ukinyete muico ndoka gukwira ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai wa ihinda ria keri ni kuri Ngai uraruta andu irima-ini riu ria gikuo na akamacokeria muoyo ni kuri Ngai urato promise he will never leave us nor forsake us. Don't give up my brother. Ukiona mtu kama amefika mwisho, we have a story of David and Jonathan. No gethie thini wa 1 Samuel chapter 20 hagekinya Daudi uria mang'ang'anire na bara na Saul akienda kumuraga akimwira between me and my death is a step. It is just a step between me and my death. No Jonathan akimwira no it will not happen. Akimwekera hinya ne hinda ria gwekera na hinya koguo kumocie ekera muthuru waku hinya ekera mwana ucio waku hinya ucio kinyete muico ona ngikoni urona ta mutari na gia kuria mwerero ucio no tukaria mwathani agocwo kai gaka kahege ne gagikuire Hagai ni agikuire. Why are we losing hope in our lives? There is hope in God. Let us hope in the Lord. Let us hope in our Lord. They told Jehovah God. Ala to promise maundu manene. Ngai ni atwereire maundu manene. Urakinya ukaigua riboti. Mundu ni oraga mundu ungi. No imagine ruo ruria rwena andu. To an extent so kona ate ingekuruma niguo ingeteithika. Ingekuraga niguo ingeteithika. Ugakinya ukarora youth itu. There is a lot of pressure in this country. Ciana cito ikagoma, ciana cito igacina macukuru. Mwarimu ndari na thayo, muciari ndari na thayo, mwana ndari na thayo. Tuguthie ku? Tondu mathina ni maingihire tuguthie ku? Mwagu acira. Tuguthie ku? Ni tugithie Tanzania. Tutaka guku, tukugiginyanira guku mwathani agocwo. Tutang'ang'ana uku. Na tutirathie turiaika, turathie na Ngai witu. Muciari ungi turaragia nake, mwana wake Form 4. Ni waranjira ni mama ndiramakai. No matire maracoka thukuru maracoka next week. Na riu andirona nie tatari undu areciria. Ndamuria aranjira atiri, "Mam, tiga kumaka. Nie ndirakurehere mwathani agocwo. Mwana ore muciarera nyina atiriri, ndirakurehere nie de wa material ndirera mutumia cia atiriri tathi uikare the nake no hoye no cokerie Ngai ngatho tondu mwana waku ari very positive ndari arate mwihoko aramwira nie mami ndikathie ona ndaga ngathie A-. Ndukamake ni arahe mamu wao mwihoko no ithwe ni twagite kuheana mwihoko ukona ucio ni akinya muico ndari wira ukauga ndingeikara na muthuri utari wira. Walk out. Athie ku na muturite okoro-ini nake. Riria atari na hinya niguo amwira a walk out. Mutumia ucio amwira athie na kuure aguthie ku. Athie jangwa-ini riku. Ni ihinda ria gucokanirira.
nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra tũrĩ kanitha tuoria atĩrĩrĩ ũteithio witũ ngiuma nakũ. Chairman is concerned ati ona kanitha tũtirahotha. Tũkwaga kũhotha nĩkĩ? Na ndũretio kĩrĩa ũtarĩ. Mwathani agocwo. Ũrerwo ũrehe kĩu Ngai akũhete nĩgetha Ngai akũrathime. Ũgakinya ũkona ciana citũ irakinya nĩ ithomire. Yes, they have A's, but without character. Where are they going? Yes, na nĩ ũgũtwandĩkĩra ona twĩre my son got an A, my daughter got an A, but when you go to character wise, ndarĩ na character, ona gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Tondũ nĩ aingĩrire ndawa-inĩ. No nawe ingĩra ndawa-inĩ ta mũciarire, what are you doing? Utamwacha katika hiyo jangwani yako. Nawe nĩ kũmũsukuma ũramũsukuma. Rũgũmata mũtumia o ta Hagai ũrĩa warũgamire na mwana wake akiuga atĩrĩrĩ, I will not quit. Ngũikara haha nyone ũrĩa gũkarĩkĩrĩria. Ikara na mwana ũcio waku nginya wone mũico wake. Don't confess defeat. Don't get discouraged. It is not over until God says it's over. Tiga gũkua ngoro. Rĩu anake marakinya ati the youth arĩa megũkũ kana acio maratũthikĩrĩria. Wamũria nĩkĩ gwakinyire hau na kai hatarĩ ũndũ ũreciria. Akauga there is no wife material. There is no husband material. Tondũ andũ othe nĩ makinyĩte matũimbĩte nĩ ta ũrĩa ũhuhagĩra mbaruni. Ĩrathio ĩkĩimbaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ gũkũ. No twerekereria he Ngai. Twerekereria he Mwathani. Torĩa Ibrahimu erekereirie. Akĩigua mũgambo wa Ngai. Akiuga sitang'ang'ana. This battle is not mine. Bara ĩno ti yakwa ĩna mwene. Na akĩrekereria mwana athiĩ. Nĩ tondũ nĩ amenyire Ngai ũrĩa ahoyaga nĩ agũtwara na mwana ũcio. Na ithuĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tũhoyaga o toguo twa confess na twahoerwo nĩ chairman. Ate Cynthia Ngai no akũmũrũmĩrĩra torĩa arũmarĩire Hagai na Ismail tondũ mwana ũcio nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mamu wao atũraga haha inaga atongoragia kwaya-inĩ. Praise team atũrĩte gũkũ. Nĩ tũramenya mena ruo no nĩ tũrenda kuuga atĩ kũrĩa Cynthia rĩ God is there together with her. Na torĩa jangwani nĩ warĩ Ngai nĩ araria na nĩ agũtũma araika ake torĩa atũmĩire Hagai torĩa atũmĩire Ismail na makiuma jangwa-inĩ ĩno. Na no tũrĩũka kuuga nĩ tuonete Mwathani. I've come to encourage you. Don't quit. Don't give up. Don't surrender. Don't focus at your problem. Focus unto the Lord. Kĩrĩa kĩratũraga ngoro nĩ kuona wĩiyũrie, wĩ mũthuri wĩiyũrie, ona ciathira kana tũrĩ okuo. Ona mari atĩa, tondũ andũ no akwaria. Ona no kwa nĩ marĩtie makauga Ngai nginya mũndũ wa Ngai no akorwo nĩ maũndũ ta maya. Ngai ona kũu kwa mũhonoki ũcio no gũkorwo ta maũndũ ta maya. Gwaciarĩ ndĩ wa Umas Guild no kuoneke maũndũ ta maya. These things maũndũ maya marĩ kuo nginya tene ti hĩndĩ mambĩrĩria. No kĩrĩa Ngai aratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, twĩhe hinya mwaka ũyũ wa 2022 tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ. Tũrerirwo igeranio tarĩu he mũndũ wĩna mwana form 3 na mwana class 7. Koguo ciana icio igakorwo December kwena igeranio, March kwena igeranio na kwena igeranio cia class 6. Hakuna mtu ana pressure. Mwathani agocwo arimũ arĩa megũkũ. Si pressure iko. No imagine rĩu wĩra ũcio tũrekaga mathabu ira mĩeri ĩrĩa ciana ici igũthoma. Ciahinga March harĩa igũcoka ici ingĩ. No imagine period ĩyo na nĩ mageka kĩgeranio December ĩgĩkinya. Tũgwĩka atĩa? No twĩtĩkĩririe Ngai ataware. Mwathani agocwo. No twĩtĩkĩririe Ngai ataware. Na twerekereria he Ngai. Maũndũ macio rĩta matangĩkĩka. I'm telling you, there is no impossibilities mbere ya Ngai.
All things are possible with our God. Don't limit yourself. Tiga guikara ta waureirwo mwathani agocwo. We yoria reke maragie. Reke maragie na ko behind your back. Press on. Gutira makania. Itha ndoiroka gwaku. Yes. Wacha waseme lakini we usonge mbere. Mariga gwatiriri ikoyo atanyitaga. Meraga ni onyitaga na you are connected with the Holy Spirit of God. If you are connected with the Holy Spirit of God, the Holy Spirit of God will work for you. Haijalishi in that darkness that you are in. Haijalishi umefika wapi. Wewe tumaini lako ni kwa Mungu. Wewe tumaini lako ni kwa Mungu. Yes, akere gwaku radhi. Mwana ucio waku okanadi. Akere waku. Yes. Na no agakinya. Twerwa atiriri. Kiugo kia twera atiriri. Ate Ngai akira Ibrahimu atiriri. Uria nduite Ismail agakorwo no guo agakorwo. Mwathani agocwo. Na twerwo nginya ni akinyire handu. Child wa Women's Guild. Nginya agetherwo mutumia. Ni ageire na mutumia mwanake ucio. Koguo nawe ucio waku munyitirire. Kiri urendwo we Ngai arenda twimenye. Twimenye wewe menya weu. Wemenya kiria gitumite okorwo ho. Na wamenya uria Ngai arenda wike. Just do that. Gutiri undu ungi Ngai arenda. Wike uguo Ngai arenda wike. Uikare uguo Ngai arenda uikare. Witikira gwathikira mugambo wa Ngai. Na twehinge maundu macio mothe. Andu marionaga, hey, yes. Ni aratomboire. Ni ararekirie. Twahonire. My sister kanaki akaherugano. Rwakuri ari bagathi. Makuaga uyu. Na agetigwo na akihonokio ni Ngai. Mwathani agocwo. Ni kuri Ngai matu-ini. Riu amenyire nie ne ndarwarire na akiuma thibitari. Tugikiomaniriria rugendo-ini ruru na no tuonete Ngai. Umiriria mwenzako. Tiga guthie kwarira ucio ungi. Kingoki giki gotire kundu gitari. Na gotire mundu arahoya giuke gwake. Gutire mundu arahoya mwana wake areme. Gutire mundu arahoya muthuru wake anyue njohi. Erigwo. Mwathani agocwo. Na eko we haha na waku ni anyuaga. Ndaguthaitha atiriri. Shikiria yeye. Bwana asifiwe. Nyitirire muthuri ucio. He means a lot to you. He means a lot to your family. Tondu uri utari na kiarorio na ari kono no ni ucio wake. Gukinyua njohire gukiri na ndu munene. Ithe hinda ria kinya Ngai twarituma maundu mothe magirire. Ndweterere Ngai ako Jagwani Mwathani agocwo. Jagwani ware ni orefi. Na ni arauma kuo. Jagwani ware kuo. Ya gukorwo torona tata profile ni arauma kuo. Mutumia ucio waku urona takinyete ona ndaratheka muhoere. Munyitirira na mahoya na ni akuma kou. Todo no ginya two cannot work together until they agree. You have to agree. Munyitane na kou gwaku muci. Munyitane na ciana ciaku. Tunyitane twe kanitha wa sociani. Imagine atongoria itu makinyete makerwo no maikio nja. Hende yo hips irahuhukaga. Kore inge nacio cia andu angi ne kupanda. Mwathani agocwo. Yes. Ne kore andu mara benefitire na COVID na maratonga. Neguo katiguo. Yes, kuna wengi wamebarikiwa sana. Ona we cirahuhukire ndoka ukwira atiriri wiyurie na iko ibaringi ne tone kore Ngai matu-ini. Acio marariria ni wahinjire. Acio marariria ati ona ni mwahingeirwo nyumba. Mere atiriri Ngai wakwa ndarikitie nani no ndirathie mbere kumtumainia. Don't give up my brother, my sister. Endelea kuomba, endelea kukasana. Ngai ndarikitie na ithui. We otare wira. Ngai tungiuga ati andu asociani tuonete ciama cigana ikirigwo kanitha uyu. Ciama nene ikirigwo. Niki why are we down? Leke tuiyurie. Turaugire atiriri. We are going to rise above our perception. We are going to walk by faith. Nie ndikwenda kumenya uria murauga.
ndacoka wĩra-inĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mamenyire rĩ nĩ ndonete andũ angĩ matirenda kũnguhĩrĩria tondũ makĩiguĩte no nani rĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ nani ndikwenda kũingĩra obici ya mũndũ ndagecire ndathi kũmũtwarĩra kĩ no ũrĩa ũgũka yakwa rĩ niĩ ndirĩ na problem no ngũkĩmwarĩria na no tũgũĩtwara na rũgendo no maũndũ macio mathire nginya rĩrĩ ona acio matokaga makoka kĩ obici ĩyo yaku ona ũcio wetigarĩra akona tarĩ na ti ũru gwĩtigĩra tondũ ona nigithe ndiakĩgwatirwo nĩguo thiĩte kũhang'a nĩ wega gwĩtigĩra tondũ nani ndioĩ atĩ harĩa ndarĩ yarĩ rumu ya andũ a COVID no niĩ ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo ndĩracugurĩkĩra my sister no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ atuonekanire ndoka gũkwĩra mwaka ũyũ nĩ wa kwĩiyũria confess positive things unto you confess nĩ ngũtoria mũthuri ũyũ wakwa Ngai nĩ aramũgarũra kanitha ũyũ wa sociani nĩ tũgwaka mwathani agocwo tũkĩrĩ atongu nĩ ũngĩkora ũngĩũria ũrĩa nĩoĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩ mimi ni tajiri hĩndĩ ĩyo timo rĩngĩ etĩtie kĩndũ ngama timo usijali mimi ni tajiri yes wĩiyũrie kesi auga atĩrĩrĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ she's capable waga kwĩiyũria no gũkwĩiyũrĩria ũtinde nawe ũtũraga ũnunĩte rĩu ũrĩa mũthuri waku arigagwo nĩ gũkĩire na gũtukire kaĩ wendaga kĩ ndwĩiyũria ũkamwĩra atĩrĩrĩ no tũkaria ũrĩa twakũrĩa ũmũthĩ rũciũ tũkaria ũkamwĩra no ngwendete ona akorwo na thũkũma no ngwendete our hope is in the Lord it is not tondũ na arĩa maraĩ na indo githĩ itirathirire ithe gũtiraĩ maraĩ nginya na mbeca na thibitarĩ ĩraremwo na marathiĩ ndwehoke Ngai ũyũ twehoka Ngai nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima twehoka Ngai mwaka ũyũ sociani tũkuona cukuru ĩrĩa kĩambĩrĩria no gũtirĩ kĩndũ kĩũru rekei ndĩmwĩre tondũ tumĩte kũraihu wara wa arĩa mbere atene gũkũ Elder Jane tũrĩ mabati-inĩ nĩ kũrĩ monaga ta tũtangĩaka kanitha ũyũ mwathani agocwo makona ta tũtakinyĩte nĩ kũrĩ monaga tũtangĩka atĩ na walitutenga na makiona sociani ndĩngĩhota tũtingĩhota githĩ ti ithuĩ ũmũthĩ ũyũ twĩiyũrie twake cukuru tũtiyũrie tũrĩhe ceci let me tell you about tithe ĩyo na ndĩrĩ negotiation chairman it's about you and your God koguo angĩkorwo wehithĩire kũu wehithire kũu atĩ tondũ gũtirahũranwo ceci ũmenye ndũrutaga tithe yaku ona ndũrutaga nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha ũyũ ũrutaga nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũratungatĩra na kuma ũmũthĩ geria Ngai ũmwĩre I want to be faithful tondũ nĩ ũndũ wa faithfulness ya Abraham Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũkinyanĩria akĩmũmĩka father of a great nation koguo nawe nĩ ũgũkinyanĩrio nĩ kwĩ maũndũ tũreranĩire arĩa twarĩ Kesha gũkũ tũkiuga Ngai nĩ tũrenda gũgwĩkĩra tũkiuga Ngai nĩ tũrenda gũtuĩka kĩna kĩu ũrerire Ngai just have faith na wĩtĩkie Ngai nĩ agũgũkinyanĩria no Ngai nĩ arenda rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ twathi harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa tũthomeirwo rĩa Mariko 6 atĩ Jesu narĩ na arutwo ake no akĩambata agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya na arutwo aya harĩa matigirwo rĩ maĩ makĩgũkĩgĩa na mũiyũro na makwagĩa na mũiyũro makĩambia kũmaka Jesu agĩũka rĩ koguo na nĩ merigĩtwo matiamenyete kũrĩa marĩ mĩiyũro nĩ yũkĩte ĩgatũma andũ merigwo andũ makaga kũmenya Ngai ũrĩa marahoya magakuo nĩ mĩiyũro ta rĩu mĩiyũro nĩ mĩingĩ chairman twĩ mwaka wa ithurano ona kũrĩ andũ matangĩkũrutĩra ũira nĩ tondũ ũmũthĩ marĩ UDA rũciũ marĩ nawe wengĩ rũciũ marĩ nawe wengĩ ihuhũkanio menyerera rĩrĩ Jesu agĩũka rĩ ndakae gũkorwo huhũkanĩtio nĩ ihuhũkanio iria ciĩkuo eterera Ngai tiga gũkuo nĩ ihuhũkanio cia ciama cia siasa na ndirauga siasa nĩ njũru ona niĩ ndĩ wa JPRC na nĩ nyendete politics but good politics
no tutige gutuika tutiremenya kuria turi. Andu ni makinyete makaigua guoya ati to ni mwaka wa ithura matio gugathia atia bururi ore moko-ini ma Ngai. Turaikara tukerwo kwina wefu ingiroka, ithwe mwihoko witu ri he Ngai, ithwe mwihoko witu ri he Ngai. Ona uri kuoya leadership ya bururi uyu ni toi bururi wa Kenya uri moko-ini ma Ngai. Ithwe kiria turendwo ni twathikire Ngai, twike uria kwagereire, twae kura icio irerwo cio wakorwo nduri na kura tiga kuga ndugathurana, tondu it is biblical guthurana. Twike uria Ngai arenda twike, namo maundu maria maratukora huhukanio cioka. Jesu arikoraga andu maikarite meiguite, Jesu arikoraga andu meiguite, Ngai arikoraga andu maremenyania, nake agokaga calm the storm. Mwathani agocwo. No ndungikorwo wetereire gwaku kwina storm, na riu handu ha Ngai oke egediri aroka go calm the storm, arakora okiruirira, arakora riu we niwe urathie na njira ciaku, ni urathie kuhoya kirira kwa Herode, ni wagire gweterera Ngai. Ndukamake in those storms that you are in. God is coming, na ari hakuhe na ithui, ati ona storm cioka no aguturuirira. Ona maundu marituha, ona hindi atwathie through pain, through fear, through loss, God is there together with us. Na nikio aya arutwo aya matiatonyereire ni tondu Jesus was together with them. We haha oikarite oguo, ona nduramenya atiriri ihuhokanio cingiuka ri ingitau. Arutwo metire Jesu tondu ni mamui, ni tondu ni mari nake. Mwaka uyu wa 2022 uguthie nao no gugutongoria, no gukorwo ari uteithio waku thiini wa kiugo gia gutongoria kiugire hindi ria Daudi asukumirwo bara nyingi akigerera agikinya handu akiona nie ndingihota gwiteithia, no ndeithio, uteithio wakwa no umire kwi Ngai. Ngai uyu ni muwaine nake, tondu uteithio witu no umire kwi Ngai ri. Ngai uyu ni tumenyanite nake, Ngai arotuteithia. Ni kwe maundu raigua umesukumwa na unasikia uko mwisho wa kusurrender, unasikia huna matumaini, unasikia hutakubali, you are just focusing on your problem, unaona tokinyete mwisho, ni urariguo. Notice ni uhetwo uthame, nona ndore nginya mbeca cia guthama nacio, ni urerwo no nginya mwana acoke cukuru na rokorwo rihite full school fees yothe tondu makigomire na magicina cukuru. That is not the end of that child, that is not the end of your life. Eterera Ngai, no Ngai ureterera ri ni umenyanite nake, no ugutwarana nao to turaugire turathie by faith but not by sight. Uguthie nao mwaka-ini uyu. When you are speaking about hoping the Lord, do you have any relationship with God? Are you related with this God? Are you a stranger to God? Uikarete haha na ni uraigua nie uria njikire ndingimurekera. Ta imagine nake Ngai ndangitwara nawe tondu ndarenda. Ngai ni mutheru. Uria njikire mwaka ucio urathirire, ona ni umete njira-ini cia Ngai, turerwo tucokerere Ngai nigetha atwarane na ithuĩ mwaka uyu wa 2022, na nigetha tuhote kumwihoka, tuhote kumwihokera mĩciĩ itũ, tuhote kumwihokera mawĩra maitũ, tuhote kumwihokera ciana citũ. Maĩ ona marũra, maĩ nĩ marũrũ, no tũkũrũrania namo. Kũu gwaku kũrũrĩte ikara kuo, Ngai nĩ aroka kunjuga maĩ na nĩ makwagĩra. Weka chufi maĩ na no mekwagĩra. Maũndũ macio makũritũhĩire, don't surrender. God is coming to calm the storm. Just be strong in the Lord. Focus unto this God, hoping unto this Lord, na nĩ agũtũhotanĩra. Wĩ haha na nĩ ũroria atĩrĩ rĩu ũyũ arauga atĩa?
aroria no kuri na mwihoko guku angi makinyete akauga atiri Ngai ati no gukaruo kora confess negative niki kai gugithe gutire Ngai niki turaga kuona Ngai munene ungi ukagarurania bururi wa Kenya Ngai ora tuturagia ithuĩ tũrĩ Ngai ũcio mũnene twĩhoke Ngai ũcio mũnene maũndũ marĩa marahuhũkire Ngai nĩ agũcoka kũmaiyũria mathenya marĩa maratigirwo Ngai nĩ aroka kũiyũria we ũkuĩrĩirwo no kona totageka atĩ totakarũgama. I want to encourage you this afternoon. Niĩ rĩrĩa twarucire mwana witũ niĩ ndokaga kanitha ĩno ma ndaigua rwĩmbo rũu rũinagwo ndikarĩra rĩngĩ ndaiguaga niĩ itakenda gũcoka gũkũ ndarigagwo I could not understand ũngiuga ndikarĩra rĩngĩ atĩa ngaigua na itendete kanitha niĩ praise team yoka ina rwĩmbo rũu no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ today we are strong nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ we ũrona totagatiga kũrĩra ndĩrakwĩra ũndũ ũcio ũrakũrĩria nĩ ũrakinya mũico nĩ tondũ wa Ngai ũyũ tũtungatagĩra ĩtĩkĩra Ngai ũyũ agũtungate ĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũhe hinya ĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũmĩrĩrie we ũkinyĩte mũico we ũrenda gũthiĩ kũu kũragana we ũrenda gũthiĩ gwĩka maũndũ moru we ũrenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera please there is God in heaven nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtũmaga tũine rwĩmbo rwa ũtoria mwathani agocwo gũkĩrĩ Ngai angĩkorwo we thank God our God is a faithful God just know this God ta imagine wamenyana na Ngai ũyũ andũ marĩũragia karĩ kĩgwekire gwaku he will walk with you. Our theme was walking with God. Just know this God, relate with this God tondũ atatembea na sisi mpaka mwisho na nĩgetha tondũ wa purpose ya Ngai nĩ tũmũserve twĩ gũkũ thĩ na nĩgetha twauma gũkũ thĩ tũgathiĩ matu-inĩ tũtũre tũkenaga rekei tũmenyane na Ngai ũyũ rekei twĩhoke Ngai ũyũ atatembea nasi atatushika kwa mkono agũthiĩ na ithuĩ na Ngai ndanogagio niĩ nonogio nĩwe ona ũrĩ mũrata wakwa no Ngai ndarĩ nogio nĩwe twarana na Jesu twarana nake twarana nanie Ngai wakwa ũnginyie mũciĩ Ngai arotũteithia wacha tusimame we hau we haha kana ũrĩ nja okũu ũratũthikĩrĩria na nĩ ũraigua tokinyĩte mũico na nĩ ũraigua tongĩoya mĩrigo thiĩ nĩ ũraigua tongĩthiĩ woe kamba wĩcurie nĩ ũraigua ndũngĩikara kũu gĩikaro gĩaku nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo you need Jesus you need this God tũtikwenda kũhingĩrĩria mũndũ just lift up your heart we pray together with you haikohe mũndũ kwenda kũheana mũtũrĩre wake tondũ tiga nĩ kũmenya Ngai bara iria tũragera tũtingĩhota we haha na ndũrĩ wa confess Jesus as your savior as much as we are saying we are going to walk by faith begin with God inua mkono wako juu angĩkorwo ndũrĩ wamenyana na Ngai tondũ mwaka ũyũ nĩ wa tũrenda gũthiĩ na wĩtĩkio angĩkorwo ndũrĩ wamenya ndũrĩ waumbũra Ngai ta mũhonokia wa muoyo waku this is the time to surrender your life to God so thank you for that one heart angĩkorwo wĩ haha kuja tu hapa mbere we have our elders they will pray with you we haha kuja tu hapa mbele wale wameinua mikono kama uko hapa na hujawahi kiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako kwa sababu as much as we are saying ati nĩ tũgũtoria ndũngĩtoria we wika ndũngĩtoria we wika my brother my sister ndũngĩtoria rũgendo rũrũ ti rũhũthũ nĩ ũranindi mũndũ wa gũkũnyita guoko nĩ ũranindi an encourager kodi akorire ũyũ wakwa akĩnjĩra ndũgũthiĩ mũciĩ nita give it up but he didn't encourage me but we need an encourager in our life and it is Jesus Christ
We are waiting. We haha na we na maundu magusukumete na ni uraigua torenda gusarenda. Just come before okatu haha mbere. We haha ni uraigua to gusarenda. It is my prayer this year. We are not going to surrender. We are not going to quit because we serve a mighty God. Totiko dinwo totirathira na we fuona icio na ciatangathwo ne iriko itigotonira tondi kuri Ngai matu-ini. We haha we na ibataro renda rihoerwo inua mkono wako juu. Chairman, karibu. You are there, you like to confess Jesus as your personal Savior. Wako iguru. Tuombe. Kuna wenye walikuwa na mahitaji. Nataka kuchukua muda kidogo sana. Koleke mahira mkome na mafataro. Meko. Tutaomba pamoja. Ukai ama fataro. Wanayukai. A step of faith. Step of faith. Omono ifatari yake. Step of faith. Mtu kahitaji zake. Kama kuna hitaji kuja hapa mbele. Tunataka kuomba. You want to pray with the faith. Taka inakota mara mara mbele yangu. You just come, we pray. Tuombe tuamini Mungu pamoja. Mane magamundu gainyo tagata ni wotaga ni wotaga mane magamundu gainyo. Naomba harakisheni wenye walikuwa juu, harakisheni. Masaa imesonga na saa 9 tunakuja kufungua district. Ukaitohoe. Nikutuone madhaa makwa iheo. Watu matika inuke mutika thethuke. Kuri mundu ukakohonoka hari nyuma ukakohonoka. Tukatuamini pamoja sote. Tukatuombe omundu ni fatara yake. Eregai. Ikinyare wakinyukia ria witeke gukaha mbere. Etekia ate Ngai na igwete kiriro giaku. Muthamaki nitugucokeria ngatho na tugutiema. We Ngai ndoire.
na wewe rathimagĩra andũ aku mahinda maku marĩa wamũrĩte ma kũmarathima. Wewe wekaga maũndũ ma kũgĩa ngoro citũ. Andũ aya maumĩra haha mbere moimĩra nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia o we wiki, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka atĩ ũrĩ Ngai ũkũmaigua moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩu ibataro o rĩrĩa rĩothe rĩatũma moimĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gĩkĩ twana gũkaĩra na ũkaigua mahoya twana gwĩta, na ũkahingia mabataro ma andũ aku, na ũkamahingĩria ũrĩa mabatairio nĩguo magacoka magoka gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ kũruta ũira wa thanksgiving atĩ Mwathani nĩ wamaiguire rĩrĩa makũhoire. Ũguo noguo tũgweterera kuma kũrĩ we atĩ Mwathani reke mamũkĩre ũrĩa mabatairio, ũrĩa mainamu ngoro Mwathani ũkũinamũra, ũrĩa woka nĩ tondũ wa wĩra wake Ngai nĩ ũkũmũigua, ũrĩa woka nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Ngai nĩ ũkũmũigua, ũrĩa woka nĩ ũndũ o wothe ũrĩ hitho-inĩ yaku nake Mwathani Jehova Ngai tuĩkaga kũmahingĩria. Warĩkia gwĩka ũguo Mwathani, nguma na rũgoci Jehova Ngai nowe irĩcokerera. Nĩtwakĩmomora mĩthingi yothe ĩrĩa yothe ĩrũgamĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na Mwathani twarũgamia kĩgongona gĩaku gĩtuĩke gĩa gũthamaka mũtũrĩre-inĩ wao Jehova Ngai, na mona ũtoria wa we Ngai we ũtahotagwo. Nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie kanitha witũ wa Sociani, twagwatanĩra na aya Jehova Ngai atĩ Mwathani nĩ ũkũmahingĩria. Hamwe na ũguo Ngai, ndukate nĩ yaumĩra Mwathani, nĩ tũkwenda ũmĩrike na njĩra ya mwanya. Mũthuri ũrathikire mũtumia wake mahinda matathiĩte mũno, na rĩu akuga bata wake ona ti kũhonoka, ahonokire tene, no nĩ araririkana ihiko ciothe, nĩ araririkana mũtumia wake na akarĩra na gathĩnĩka ngoro. Nĩ twenda kũmũ-disconnect na roho wa gĩkuũ, kũmũ-disconnect na roho wa mũtumia wake, kũmũ-disconnect na roho wa kaburi. Jehova Ngai, ririkana mũthuri ũyũ, no mũseparate Mwathani, ũmũhe kĩhurũko, na etĩkĩre mũtumia wake nĩ athire kaburi-inĩ na ndagacemania nake rĩngĩ, nowe nĩwe ũkamũkora. In the mighty name of Jesus, twete kĩhurũko kĩa ngoro ya mũthuri ũyũ, twete kĩhurũko gĩake Jehova Ngai, etĩkĩra Mwathani kwerera ithenya rĩrĩa mũtumia wake ũtwahurũkirie Lang'ata, ithenya rĩu atigire Jehova Ngai, ũrĩoerere oro we mwene. In the mighty name of Jesus, igua tha Ngai tondũ rĩ Ngai ũiguaga tha. We Mwathani ũhoreragĩria maroho marĩa mahurũka, horerie roho wa mũtumia ũcio twahurũkirie, roho ũcio ũtĩũka gũcerera mũthuri wake, na meciria make Mwathani twamahotha harĩ we, maihũrwo nĩ wega waku na roho waku gwa wiki. That is our humble prayer this afternoon. In the mighty name of Jesus, our Lord, our Savior, do pray and I do believe. Mwathani kũrĩ angĩ matanaumĩra na mena mabataro menamo Jehova Ngai, ona Mwathani nĩ tondũ wa kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona gĩkĩ, o ibatara o rĩothe Mwathani, andũ aya na members aya mokire nyũmba-inĩ ĩno magakumĩra na narĩo nĩ thiri yanyu, nao Mwathani ona ũngĩmahingĩria mabataro mao, ona macokie ngatho rĩrĩa magakinyanĩra Jehova Ngai ũrĩa makwenda na makwĩrirĩria. Ithe wa kĩrĩkanĩro ngũma na rũgoci nowe igacokerera. Again, our humble prayer in the mighty name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. Kesia, oya mugeko. Kesia, mugeko chokiare. Amen. Tupigieni Bwana makofi kwa hapo ametufikisha. Asante sana mhubiri wa siku ya leo, kwa maana umetupa mwihoko ati twina Ngai ratwana mwena ithuĩ. Kaida kanitukuria Elder Moses oke tutongorie harĩ ũheni witũ mbere ya Ngai. Thank you. Bwana asifiwe. Tunaonana. Praise be to God. Amen. Ni wakati mzuri wa kuja kuworship Mungu, na ile tumekuwa tukitayarisha kumletea leo, na leo
kulingana na ile discussion inaendelea, Bwana atuwezeshe kupatiana mali yetu kama vile ametubariki. Niguo ona twathondeka uguo turauga ka SMS, ndukanyitage ka SMS Wednesday ka 20 bob na mpesa ya kwirathoma makiri. Ambia mwenzako jaribu kulingana na vile Mungu amekusaidia, mupe tu. Amen. Isikue dear Moses Dirango, we have received your 50 shillings. Na yoathoma mpesa unapata pesa imejaa hapo. Mungu atusaidie sana. Tutapeana vipawa vyetu mara 3. Tutaanza na tithe, nitaombea. Tutapata Thanksgiving, wale wote wako na Thanksgiving watakuja. Kuna familia moja najua pia itakuja ya Mwangaza, na hiyo itaombewa na Elder Jane. Alafu the normal offertory pia tutaleta iombewe na Elder Sharago. Sasa wale wako na tithe kujeni, na wale walipatiana within the week, you can now bring your tithers. As the pay bill, tulisikia pay bill pia haionekani vizuri, tutaongeza kwa pillars so that it is visible. So tithers. As we do that, the screen itawekwa pay bill yetu na watu wa media team. Good. Thank you for coming in big numbers. May the Lord bless us and bless our families and businesses. Watu wanakuja bado. You can lift your envelope tukigoja wale wengine and speak to the Lord. Just dedicate your tithe to the Lord as we wait for those who are coming, because this is from the bottom of your heart. Good. Na wamefika sasa, tuombe. We want to thank you, God, because you have blessed us in all spheres. The gift of life cannot be paid to you. All the air that we breathe, the families and businesses you have blessed us, God, we cannot pay you back. You have ordered us to pay tithe to you, and that is what these servants have done. We want to pray that you shall accept them and accept their offering and bless them. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. You can drop your tithe. Na wale tena wako na Thanksgiving, sasa ni nyinyi ndio mnakuja. Maybe you can be coming so that Elder Jane can pray for you. Praise the Lord. Ewe ni undu mwega gucokeria Ngai ngatho kai haha. Twina families citiganite. Who are the Gathunduros? It's you, yes. Ni wega gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria ekeirio mundu oro mundu. Na ni wega orona inyu mwete ikinya riu na nigetha muke mucokeria Ngai ngatho. Na ta kanitha ni tugukena hamwe na inyui ni tondu muyoka kwira mwathani thengio uguo wega mwikire na ithu ni atwikire tondu ko ni kurira murarira ni kurira tungirarira koguo ni tukeneire Ngai
nĩ tondũ wa kũmũririkana. Ĩkĩra iheo cianyu haha na nĩgetha tũhoe. Thank you. Rekei tũhoe. Rũgamai kanitha, rũgamai kanitha. Rũgamai na nĩgetha tũcokie ngatho hamwe na aya. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Mbere yaku na mbere itũ nĩ harĩ na endwa aitũ mokĩte na nĩgetha makwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmekĩte maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ warĩa ũgirĩtie maithori thutha wa gũkuĩrwo nĩ mũciari. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũkĩte na ũkamahe gĩkeno rita rĩngĩ. Ona makagĩa kanya ga gũka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu ũramahete mũciari ũcio. Angĩ marĩ haha na itũmi itiganĩte Mwathani onao moka kuga nĩ wega na ithuĩ ta kanitha tũgakena hamwe nao nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na ũkameka wega. Mbere yaku na mbere itũ kũrĩ kĩrĩa marehe na nĩgetha moige nĩ wega, twakĩambararia na kũrĩa twakũhoya ũkĩrathime na tũkauga kĩgongona gĩkĩ Mwathani marehe nĩ kĩrĩ matetagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa marĩkoragwo hatĩka-inĩ. Twamũkĩra na ngatho na twagũtĩĩa twaigua wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. The Lord bless you. Deacons wakuje na pale juu. Deacons watasimama hapa mbele, so mtateremsha tu hapo tu juu, hawatakuja kwa viti. So deacons, Deacons wale wako juu, pangeni tu laini hapo mbele, watateremka walete hapo. Mmoja akaa hii pande, songa hivi, sawa. Utienda motikanya na Yohana tawe Yoti wa Juda Gaimonene Wetagogai Yoti wa Mode Wetagogai Monene waita Utirenda gotikagea ya Yohana tawe Morodi wa Juda ya Imonene Wikagama udu makuregania Ugarora ya maono mode Amawari geire chana Israeli Uke maruta kwafaine Misiri Uke mahono Wikagamba odo makogeganya Ugarura ya maodo mone Amawari geire chana Israeli Uke maruta kwafaine Misiri Uke mahono Wait,
nagotikagĩra Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene gũtirĩ nagotikagĩra Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene. Keituhoe Ngai mwega na mũigua tha tuoka rĩngĩ mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa warĩtie na ithuĩ Mwathani ũgatũrathima ona ũgeka magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩguo tũhete thayũ tũkoretwo naguo Mwathani nĩguo tũrathimĩte Baba Ngai mwega atĩ Mwathani ithuĩ tũrĩ aku ona ici nĩ indo ciaku twakũrehera Baba Ngai mwega nĩguo twathĩte Mwathani tũtigathiĩ nyũmba-inĩ yaku moko matheri na nĩ twĩ ũguo nĩ twĩkĩte Baba Ngai mwega tũtiĩtĩkĩrĩte gũka moko matheri ũtwĩte Mwathani ona okorwo nĩ gatũtura tũkũrehere Baba Ngai mwega na nĩ twĩ tũrehete indo icio Mwathani ici ingĩ Mwathani ciarehwo Baba imwe Mwathani nĩ the first fruit ingĩ Mwathani o mũndũ ũrĩa akwĩrĩte thĩinĩ wa ũmwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake arĩ ũndũ arĩtie nawe Baba Ngai mwega ĩtĩkĩra kũhingia Baba Ngai mwega gĩtware na ithuĩ Mwathani tũrĩithie tũtigatuĩke kũrwo nĩ hinya twĩ nawe tũtigũtorio Baba Ngai mwega ũtwĩte Mwathani tũthiĩ igũrũ wa roho Baba Ngai mwega na tũrĩ igũrũ waku tondũ we nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Baba kĩrathime ici Mwathani ciarutwo cithiĩ cikarute wĩra waku mwagĩrĩru ona ithuĩ mawĩra maitũ marĩa tũhete Mwathani tũrathimĩre mĩciĩ itũ tũrathimĩre bũrũri Baba Ngai mwega twerekereria kũrĩ we mwega Mwathani tũrĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhana twetĩkia amen. Nĩ wega elders aitũ tũtongoria ũguo mwatũtongoria kaingĩ naka nĩ ngũria tũrũgame ithuothe na nĩgetha tuine rwĩmbo rũrũ rugaga enda nasi tukimaliza ibada ya leo studio. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Wakorwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkũrie tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Ngai witũ tũrane hamwe na ithuĩ nĩ twakuona Ngai witũ gĩtũcerera na njĩra nene kũgerera mahunjio marĩa twamenya wa ũmũthĩ twekĩrwo hinya Ngai witũ tũkĩmenya atĩ twĩna harĩa tũkũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo na rĩu Ngai witũ tũgĩthiĩ kumagara tũngĩhotwana hamwe na ithuĩ kiumia gĩũkĩte Mwathani tũkiuma na tũgĩcoka tuorie Ngai witũ rwaku mũtheru wa Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ Mwathani he maũndũ marĩa twaria makiria ma mothe uhoro nginya wa kanitha gukorwo ũgĩkorwo ũrĩ na deficit ya maũndũ ma mbeca gũkorwo igĩtongoria kanitha tũhoya Ngai tũhutie ngoro cia andũ na nĩgetha mamenye atĩ
team leaders makoma makiutira mbeca niwe Ngai na thio tuike wa kumahe nawe thini wa Kristo Jesu ungigatuma tucemanie ringi mwathani Sunday ukite no twacokeria ngatho na tugathe ritwa riaku ni uru twagutirigite no atuigwa wega ina waku na mu Jesu Kristo nikio twana twacokia ngatho wega wa mwathani tu Jesu Kristo na edeni waku Ngai na ugwatane ya Roho Mutheru roikathi na igushi amen. Nitwakinya mwisho wa mathomo ma muthenya wa umuthi Ngai wa muya murarimia mwike wega twane amwe na inywe mukiuma na mugicoka atuike wa kumutongoria na makiria ma mothe maundu macio twane muthenya wa umuthi tutuike kumathikiria twerwo na tutuike wa kumathikira Ngai amwike wega na murathime. Praise and worship twerwibo kumia bai Ituria Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ituria Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Kanitha turia Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Aturi turia Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ngai turagoca Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ngai twainana inya Ngai munene Ngai uria uturaga